mabuku ma kuhe andu mathomo megie uhoro wa uhuthiri mwega wa mbeca tukiaririria macio na rugendo rwake ugikorwo haria ni ukwenda kuigua kaundu kana kiurio ngenda gwithererwo wega namba itu SMS ni 2288 nyite mugeni wakwa ugeni umutheri muthenya wa Friday. Naomi, yes, uhoro waku ni mwega muno, thengio muno ni guka guku kwa Inoro TV twarie tuterete uhoro uyu wa inspire niguo na niguo kuhe andu mwihoko karibu sana. Thank you. Riwe guku rutha kana njukite guku rutha goka kuona andu aitu ni rutha njukite guku na kwanyu guciarwo niku no rutagira ndaiga rutagira kumwe gitaru-ini kia Africa ikoragwo ku kana niku rurarutira wira jiareirwo Githunguri kia Wairera itura ria Kamburu na thaici ndiraruta wira na nja wa Kenya uhoro wa besha uria besha cia ku develop Africa niguo koguo ngoragwo West Africa country tagwo Cote d'Ivoire Ivory Coast jigo kimugeta ega tondu waragia koguo ni waragia gifaranja tondu ngigore wa migweta Cote d'Ivoire ati mundu ari gweta gatia Jackpot Francis le pays le Cote d'Ivoire koguo ni kuga ati wiwa ne kuga ni country ya Ivory Coast so Ivory Coast in French is le Cote d'Ivoire. Le Cote d'Ivoire, yes. Karibu sana rukoro ni gutugeithia na gifaranja ungetugeithia atia bonjour monsieur Monsieur ni Mr. Yes. Bonjour ni kuga hello. Yes. Na ni jokie? Ça va bien. Ça va. Ça va très bien. If you okoro we mwega fio you say ça va très bien, I'm very good. Yes. Ça va très bien. Karibu sana. Kwira mundu karibu. Ne bienvenue. Bienvenue. Is welcome. Na ni juge na githungu juge na gifaranja juge merci beaucoup. Ni thengio muno ni wega muno. Asante. Tukika tukimenyeraga maundu maingi muno megekite ku wikaraga no wajira waciarirwo Githunguri kia Wairera itura ria Kamburu no githomo ta andu aria angi kana hihi waikoria indo uhaririirio handu thomete o itura-ini ria Kamburu kundu gwitagwo Kagwe dari Kagwe Girls and tumite o haraya gukinya primary wathomeire ku primary thomeire Githunguri township Githunguri township gwitagwo kwa Mukua Githunguri kwa Mukua niko ndekeire kirathi gia kanana ndauma hau ngigithie Kagwe Girls ndathie Kagwe Girls ni a Precious Blood Sisters koguo ndahotire kwaria nao makihota guthomithio wega na ngirikia hau ngithie university Jomo Kenyatta ngeka mathabu na computer na gitongoria ndari wa mbere first class honors KU Jomo Kenyatta Jackpot yes no tukiaria uhoro wa inspire no nginya ukorwo ni urekira kio we mwenyewe niguo tanie kuria nyumite ni haria thi no ngekira kio nigetha ngahota guthie gwe present we assistants Kagwe Girls makona ndina kio na magetikira guthomithia atiriri na ujitikirie tondu ndikio iri hindi no aciari kuma my mom passed on ari home hedio no ne passed on 206 Dali University my dad was not there, he had passed on earlier. Kugo wedo adoretwo ni baba wanyu no ngurite na mami na shosho na family ya tata na mama na ugithiuke ta kuiguithia ma sisters kana mathea ma kuria Kagwe Girls magikuthomithia ndai na miaka 12 ndeka ndauma kwa muku itaumite ndeka kigerio gitagwo kia muku ndona ni nguhituka ngitwara tondu kuma Kamburu guthie Kagwe ni ukuringa maguru hau ni ndahona ngeringa maguru hau ngithie ngikora sister Anne Walton she was a British that time ona ndihota ndungihota kwaria Githungu wega I remember uria ndamwirire I'm clever and I will not let you down. Niguerie ucio Anne Walton. Na kigerio kiauma twagia KCPE kiauma ni ajitire tugika interview na akijoya na ngithoma
ukirihirwo ni ma sisters ngithomithio ni sisters ya Kagui. Wow. Yes. Wow. No kirikia no kihituka riu githie kuria nakuo gitongoria ngihituka ngithie Jomo Kenyatta University ona kuo ngikira kio no nginya wikire kio nigetha andu mahote guguteithia no nginya ukorwo na kio ni uratumira mathaa maku wega wina mubango ndathie Jomo Kenyatta ni gukiri help apply help ngiheo no to nitatongoragia muno ni ndonaga scholarship ingita Safaricom ni mafadile uhoro mwe wa thukuru wakwa igina ngoreka computer science na indo ta icio ndekire mathabu na computer science na niguo ona ile STEM courses ici cia mathabu na science na andu ona airetu no mahote undu uria weho ni gwikira kio na kumenya uria urenda what is your goal in life. Koguo hindi no rathoma na njigua kwanja ndore monjanagiria nao nyamu cia STEM tingi marikagia no nginya korwo wina mutaratara mwega ni wega kugia na arata no andu aria wina arata nao reke matuike agu push forward magugutwara na mbere ti thaa ciothe no kuga gutire giki complaining no nginya ukorwo ni ura appreciate maundu maria marahandika ono korwo nduri na mbeca he maundu ungicokia ngatho tariu no korwo tari murwaru koguo no korwo ni uracokia ngatho ni ugima wa mwiri na maundu maria winamo koguo no nginya korwo wina mutaratara mwega ni urahuthira mathaa mega company area winayo ni njega ni marakuonia guthie na mbere ndreciria atiriri hindi no we university niguo ningi mamwanyu ningi agicoka pass it must have been very difficult no nginya korwo ni kahinda kari karito muno na bado no ukahituka wali a very difficult period was 2006 in June and hindi niguo it was really tough but I got support from aratakwa ona aria twathomaga nao ndikana kirathi gitu mokirio the nginya Kamburu just to console with me but we accepted no gwetekera this is what has happened the life has to continue na wacoka thukuru kikira hinya kiga ni urenda go succeed ngikira hinya ngiuga ni ndirenda go succeed no nginya thie na mbere tondu ndungikua ngoro undu uria utangika ni gukua ngoro kana gwitigira so you have to keep going forward but you take time of course losing a mom is a hard thing kogo you take time you grieve kugerera ruo na gucakaya ugasakaya no ndungigistura sakaya ga maisa you take the time to grieve then uthie na mbere tondu airetu tari gwitu aria akamburu ona ni marenda ku encourage ungigikua ngoro uge tikihota guthie na mbere you will not be able to ko inspire mundu cio we thutha waku watongoria Jackpot yes wagia na first class wacoka wathie ku dauma Jackpot wira wa mbere ni ndonire Kenya Airways our pride of Africa ni damiona ngiruta wira kuo miaka 3 ile rukuruta wira witaki ndaingirire in data processing no ngiuma kuo after 3 years ni ndakinyite management level tondu ndekaga no nginya wikire hinya bidii no nginya korona bidii utai na bidii ndukithi na mbere kwanja riu tiga uguo riu kwanja rimwe menya hindi tarimu yake yana hau thutha hindi gutara no ta ukumwega ukona mwana wa mwiri twarono tari tatangihota gwika undu koguo riu enda gorute wira nakio na bado ongerere double tondu wi mwana wa mwiri tu hindi na hau thutha-ini tikari na hau thutha-ini the uhoro wa culture society has been there between the boy and the girl but ni kwitekia ona we mwana wa mwanake ni kwitekia it's about you gutire mundu ungikorwo mwega gukira we no we nobody can be better than you niwe wirore potential maundu maria winamo ungihota gwika no umeke no thie na mbere ni wakiuma ndi guko ndi ngidacoka ndona nguthomaga ibuku-ini riaku riri wandikitane tukwaria uhoro aria tukirikiriria wacoka wathi Cambridge ni ndonile de Kenya Airways ni ndageragia guthie na mbere na mathomo ngiona ni wega ku apply scholarship ya Commonwealth ndabire ku apply university da apply makijira ni gukoragwo na scholarship na ni qualify
apply Commonwealth makithomithia masters in finance ya masters ya besha in Judge Business School in Cambridge University in the UK. Is a Cambridge University. Cambridge. Olio gitaura. Ndakana ndio rari tamuka wega nginya rikaima uri ari agirire Cambridge University. Ruku weka finance. Deka masters ya finance. Okay. After guthoma ngiona ni wega gucoka guku ngicoka guku ngiruta wira ihinda inini na KCB ngicoka ngingira mwena wa development ngianjia kuruta wira na international organization uhoro konye development tondu kuma haria ndari no nyende maundu ni maracenjia in terms of education mathomo-ini uremine. We are able to produce in Kenya, we are able to process nikyo ndonire njira ya kugira development work. Na riu niguo wekorire watumwo kuria Ivory Coast? Ni ndutete wira Somalia, Central Africa na riu ndi Ivory Coast tukiruta wira wa development wa guthie na mbere. Wagweta Central Africa ndari kana capital city ya ndiro Bangi. Yes. Ku ni gwatire gutia hindi gora turite haro na ndo no thite kundu kwina haro muno tondu Somalia na kuria CAR they are ni countries marathi na kwina bara ni ndo of course governance issues but ni turathi na mbere. I think where Somalia was in 2000 tiho mari no mathiete na mbere bagi haria mari 2000 no marathi na mbere Central Africa. So nego contribute at personal level also at institutional level tari mawira-ini maria turaruta tukona ni policy iriku igiteithia countries na turari horo wa guteithia maundu kibururi to itora ni gibururi yes. Rumoragia na thirikari cia mabururi matiganite rutaru mukamenya Kenya thina uria wikuo taru ndirigwa nginya kumurutaga wira kwina maundu matano murarora ma mabururi ma Africa. Ni taru niki kiramugia muno kigi Africa mwita ku not we go Kenya the first odorio wa bere. I think you can tell the processing industrialization is where we need to pick up. Tuina masani, tuina kahoa, tuina indo iria ingi no tutira process muno. Now the value addition is where the large pie lie. Niho besha iria nyingi na kogu tungiongerera value ki twakuria handu gukendia gigathondekero tukigure gikiriku ri tugithondekere guku twendie niguo nigetha country hote guthii na mbere no kinya mukoro ni mura industrialize ni mura process indo na ni redio guku na riu ona country ni openete Africa with the continental free trade area the market ni nene. So that the focus, the industrialization na value addition. Yuhoro wa riera ucenjia wa riera ni by the ku Ivory Coast ni kuraga ni kuraga no Africa Abidjan kwirago tikodo konene no guku Africa ndari kare bro ha maingi so the climate issues is everywhere whether ni sejetie okodo guothe. But we have to do it at personal level in terms of uhoro wa climate. Uri uratumira mai gwaku nyumba, uri uratumira thitima. We try to minimize at personal level. At government level also gukorwo na policies cia climate. How do we deal with issues of carbon emission? How toko rolatia uhoro wa energy light. At government. Then kukere na international organization aria marakiruta wira na government on those issues. Haya ndege tuke ifukurire wandikite riretwo unlock your body budget. Yes. Ogwo ni kugatia ifukurire nyandikite kumana na experience yakwa tondu ndagikwira haria ndajirie na ngiona ni wega guikara thi na wandike ibuku ringihota guteithia mundu wi wira-ini urajia wira-ini kana urarikia wira-ini
o maundu maria mangihota guguteithia ukinye the next level. Koguo ibuku riri ni more of where uria unge improve guthie na mbere. Koguo tukarora tondu undu wa mbere no nginya ukorwo na thayo wa mwiri. No ungi manage atia thayo wa mwiri. So I discuss a topic called health set. How do you ensure you are in good health? You are exercising, ni uraria irio wega, ni urakoma wega, ni ura rest. You are taking a break. Tondu wira rimwe ni muingi. You also need to take a break. Kasoka ngarora uhoro wa togo twaria mindset, uhoro wa culture, uhoro wa social conditioning. Uria rimwe kuringana na haria waciarirwo na haria waumire, no ukorwo ukiuga ni ndingikinya hau, ndire na mundu kunyita guoko. So gari uhoro wa open up uguthie na mbere na kuthoma, because we are always learning. Turathie na mbere na no nginya ukorwo he kaundu ureka ga ku improve muturire waku. So gari uhoro wa mindset no uria tuku open up. Then I talk about having a higher power. Tondu ni he Ngai. Uturo itu ni hari Ngai. Exactly. So going back there, going to the source, kumenya ati he Ngai na maundu maria ureka, okorwo ureka kuteithia, you will always find a way. Ona korwo thaa ici hatire, you are getting a failure, ona korwo maundu urona ta matarathie na mbere, ugage gukua ngoro tondu he Ngai. Gagicoka gakiaria ndungihota guthie na mbere uria wika, ngari uhoro wa social capital kana network. Network ni gukorwo na andu maugaga ungenda guthie na mbere, andu aria uraikara nao hau no nginya makorwo ni marakwandira value na ni ura add value kuri o. Koguo they say the sum total of your net worth is 5 people close to you. Kada urira hau ati andu ungenda kwimenya uria hana no tongo uria winaguo uigana andu acio atano aria makoma kurigiceirie hakuhi kana aria arataku atano hakuhi. Koguo no nginya ukorwo na andu murahota guikarania magagutara ugathie na mbere. Na tio nginya ati we ni gwitioretie no taru no uge student kana ndiraruta biashara eno direda no mundu wothe he kindu ngiheana. Okorwo we student ni twina mathaa 24, okorwo ni urenda guthie handu no warie na mundu umuteithie uria ungihuthira mathaa maku. Taru most of technology is there, and for example business people, if you want to build a network, they are looking for people who can manage uhoro wa media, social media. Na niyo ni time ungihuthira time uteithie mundu ni guguteithia gu arrange Twitter account yaku kana ni guguteithia you given time, but in future that mundu ucio no acoke agakuririkana. So ni gudoga ukarora haria ona we ungiheana to gwitia na niki kinini we nakio na uria ungikimultiply. Good. Ndero gogeithie ni mundu gwitwa Norman na guthoma na githungu. She is so inspirational. I love her life's journey and her presentability. Uria ratariria andu marakena. Thank you. Haya, gacoka araiga her story is too inspiring. Making it without the support of the parents requires an ambitious person. Kudos to her. Rimwe twata kuganithia ciari ndina mundu nginyita guoko kana ni ndakora mathina maya no mundagire kora mathina mugire kora kuri arenda guthi kuringana na ndona. No nginya umenye hari urathi, no nginya ugaikara thi uga set goal in the miaka 5 iroka ni atia gwika ngikinya miaka 40 ni atia ndirenda ni handirenda gukorwo na kuringana na hari urenda guthie ugeka maundu meguguteithia gukinya hau. Yes. Na andu maranjira atiriri no igwire kiundu ki mundu igwa undu gucenjio guthi kurutagira bururi ungi no hotagatia ku balance family na ugai ni spirituality mental state ati no athi bururi ungi ugathi gukora andu nginya matariaga irio rio riaga na maundu ta macio omu hotete ku manage atia is ni guthoma. You are all every day you are always learning. No undu wa mbere ungithika country ingi no nginya urore
culture mekaga atia mutigo yao ni iriku na uhote ku etagwo ku adapt no ginya omenye guikarania na andu koguo communication ni very important na in terms ya ku balance maundu no ginya urore ndogi focus na kwina category nyingi cia muturire no ginya urore horo wa health yaku no ginya urore wa career kuria urenda guthie no ginya urore horo wa besha no ginya o save nigetha ukigura nyumba iyo nigetha ugiake no ginya urore horo wa spirituality toguo touga no ginya urore horo wa physical neura walk neura exercise because that also ni gukuhe energy ya ku focus na career yaku kuko no ginya urore muturire waku ina ti focus hard ti mweno no ginya urore horo wa family eho tondu category icio ciothe iraguteithia gukorwo wi a better person. Tareke ndiuria atiri ni maundu mariku ugereire utangenda kairitu karia karakwirorera gakuma kuria kwanyu kagwe kana gakundu gwitagwo ciombo na kuria maragwa kana ona kagigana kuria kakuma Dadaab kana kagika coast utangenda kagerere gakiciria gukinya hari okinyete. Odo wa mbere ni gukorwo na maidio yate ndingihota guthii na mbere kana hari anyumite ni haritu ndina mundu kunyita guoko ugakua ngoro kana ugakorwo tuge ni urenda tari scholarship ugakorwo na guoya ndurenda guikara thi wandike apply koguo nduri tangenda muno airitu anini kana anake anini aria me thukuru-ini kana mundu uraruta biashara yao ni guhoro wa gukorwo na fear kana ko give up guoya na kwanja retigira kindu atari arageria tondu mauga guoya ti kindu ni kindu urekira hakiri-ini koguo kindu kiu urekira hakiri-ini kiragwikira guoya geria ugicenjie gituike kindu kiega nigetha woe ikinya riu ringi tatucokia miaka iyo hindi wari na wikaire tuka miaka 12 ukiuma hari ha mukuai ugithie kagwe utari urakinya kwi sister ucio anire niki kiari meciria-ini maku 12 years kana hindi waigire atiriri ndathi kwena sister tondu ndora ndahituka muku ndona KCP no ngeka wega. What was in my mind then go example tondu ndaikaraga Githunguri na ni ndathia kuona tata na hindi yo tweka subject mugwanja na kuhituka yari 450 ko ngithie skuru rucini kana ngicoka ni ndathia ngirora ngari namba ngauga ni ndirenda nginyie at least 400 max waraga number plate ya ngari ndona ina 400 ngakena wow na niguo hakinyire handu ni ndirenda gukinyia max ici nigetha thie thukuru nigetha thie thukuru njega ya high school thie thukuru njega ya high school kana nyone mundu ngihota kundihira high school kuko no nginya ambe wikire kio wambe uhituke nigetha unyitwo guoko no kinya na kiria kiari maidi yakwa ngithie kuona sister ni ndamenya ni muthungu ni ndamenya hindi o githungu giakwa ngihota kwaria wega no ni ndaukire it is two things. I'm clever, I will not disappoint you. Ugo no amwirire. Ugo ni ndamwirire na githomera kagwe na ngeni support na riu ndi haha. Thank you muno ndu agwitikira guka andu ngini makena muno ni ndu agwitikira guka na gushare rugano rwaku nigetha andu matuike inspired tondu kairitu karia karakuria kana kamwana karia karakuria kene miaka 12 thaici nigigatire na muciari kana gatire na kindu kana gatire na mundu karorete iguru no kwina mwihoko mbere hari ari ti hagire kurita mind kuria guthie niguo ndona andu makinyandikire message niguo kwina mwihoko no nginya ukorwo na hope no nginya ukorwo na mwihoko na mubango wa uria ugukinya hau na uria o muthenya ni uroya ikinya you start small o muthenya ni uroya ikinya guthie na mbere Njoroge madam ni aratutara wega muno mwire atuhe namba yake ni mwangi kuma Makoyo Muranga hayo gekanjiraga ithikai na ni murani inspire muno no mutuhe thimu ciake kana email tondu kwina aingi muno mangienda many girls have interest to be inspired hayo gegacoka kanjira atiriri I'm inspired by Naomi. My son is clever and he'll not let you down. Nidacaria scholarship jitagwo ndeithia jitagwo ciro ndigitengera ni uri undu mundu angicaria scholarship kana gacira mundu angihota gucaria scholarships
Leu wa mbere ni umenya ni kothi iriku urenda gwika na leu no kwina internet wamenya ni kothi iriku urenda gwika internet ni Google kuringana kothi uria urenda gwika rora scholarship iria ciekuo na ni kuri organization makoragwo ni mena portal ya scholarship tariu there is one called Kenya's Abroad is the advertised scholarship na wikare thi uthondeke file yaku ya ku apply ya CV ya ku apply na heke ndukigidona kwina airetu makorwo kuria Precious Blood Kagwe who needs your mentorship ni ugonda gucoka ku niguo ndirenda ona ningeretie muno ona have been talking to somebody nijiraria muno uria ingicoka cukuru-ine at least twarie no ino ni is an opportunity here guka guku kwa Inoro kwanjiririo horo yo todo it is not the last ni guthi Kagwe na mashukuru maria mangi haya I am Wamboi. Say hi to Naomi. I was in Kagwe Girls too. Sister Ann Walton was my principal too. I'm so proud of her as a fellow alumni. Thank you marakena. Thank you muna. Asante sana kama wina kiuria kuri mundu gwitwo Naomi kana hiwoni no akiwa korwo kuria Abidjan akiruta wira na ADB kana African Development Bank no muno mutore wake ni wa ko inspire tondu naigua agikurite na mathina maingi muno kuma kuria Githunguri. Naomi we mwega? Ndi mwega muno. Njetekeria ngorio kimwe tu. Kou West Africa netago ko East Africa. Ni Africa no kou ni West na guku ni East koguo kwina maundu maratigana no opportunity iria ciguku no tacio cina kou undu uria uramathumbura the challenges iria ci West nicio ci Africa koguo uthii wa na mbere is a priority in East and West Africa. Mitugo ya ukiririria wao ni andu ega o ta Kenya ni andu ega mani andu megukunyita ogeni wega o tori ungiuka guku Nairobi ni ukunyita ogeni wega kwoguo to Africa emwe is an African for the Africans wigua matukuaga ate tondu he mundu ranjirire mabururi ma tuhaka-ini haha monaga Kenya tari ruraya acio matukuaga ate nituge ongirora itagwa ta GDP ya Kenya kiri iguru hanini no nigetha tuthithwe the mbere as African we need to push also acio methi witu koguo Kenya ni turathie na mbere wega na it is good and other countries in Africa ona ni marageria guthie na mbere ni mathira no itigera atiriri ngoria na umina ni mathamu ni mathiru fidi mathaa make muri ku niki step of food yao niki mariaga ku tago cassava mianga irio njega muno wakinya kou itago atike ukaria na chicken atike pule kana ukaria na thamaki atike poisson ni thamaki Gifaraja ni Gifaraja ni kio kio asante sana ndake na muno ndo ametikira ko kuhena namba ya thimu hihi kana mundu agiukinyira atia the Twitter account Naomi Jerry the na email jerry.w1.naomi@gmail.com no genda kunyitira namba ya thimu ya ni 0703 909533. Thank you muno. Ucituma nake etagwo Naomi Jerry na no akigwa rugano rwake na makiria ni njenda kuria Githunguri kia Wairera ni mwake na muno ni kuona kanyu ga gwiciarira. Hono tugutiria tabarira itu ya muthenya umuthia Inoro rucini tondu karia kiracokereria ni tabarira yake muri na ndio na mundu gwitwo Mike Jenga na timu yake makiharia gucokereria na mohoro maitu ma thaa 3 ni ndio kudikwamba kuga ohoro mundu ngigo ohoro ni Kamau ona ni ndikuga ohoro tondu riri ndirayuria nginyaga haha mathaa magathira o ndi cio ndakinya mathaa magathira tikagoko kuma. Asante sana. Thank you very much. Thank you.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love. Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Mwe wale marenda kugura broti mwakoyo Username Investment mena project njega muno thini wa Nakuru City wena shiringi 629 uregera broti njagirithie makiria thini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oya kinyo mothe SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Shesheni ya Inoro TV. Wega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na ithuĩ wĩkuo noguo kamenya nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ no mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio nĩgetha Mike Jenga na mũthuri gwĩtwo Karanja wa Mwangi makũhe ciĩgiĩ ũhoro wa ũndũire witũ Kenya mbe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 76 nĩ aroragirwo nĩ njogu itũũra-inĩ rĩa Silare kũringana na mũtitũ wa Marmane thutha wa gĩcigo kĩa kana thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Githua wa Weru wa Kamoshe arari hamwe na arume angĩ arĩa maraingatithagia rũru rwa njogu iria irahithũkire mĩgũnda yao rĩrĩa iragarũrũkire na kũmũtharĩkĩra. Nĩ gĩko gĩtumũrĩte kana gĩtumĩte mũingĩ wa itũũra rĩrĩ kũrũrũngana ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Peter Mwangi aratarĩria. Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka mĩgũnda-inĩ ya andũ ti ng'eni mwena ũyũ wa Laikipia ithũĩro no ngero ici ciongagĩrĩraga aikari ruo rĩrĩa ũmwe wao atharĩkĩrwo na rĩngĩ kũragwo. Muthenya wa kana itũũra-inĩ rĩa Silare rĩũkĩrĩtio nĩ ndeto cia kĩeha na maithori thutha wa Gũthua wa Weru gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ njogu iria ihithũkĩire mũgũnda wake irĩ rũru kũrigania na mũtitũ wa South Marumanet. Na tũtũire tugaga ũhoro wa njogu tũkauga njogu twehererio nĩtũtieheragĩrio rĩu nĩ oraga mũndũ tũtũire tũrĩagĩrwo nĩ njogu. Mũthuri ũcio egũkĩte kũndeithia ũhoro wa kũhũra njogu na rĩrĩa okire tondu tukuhuraga twina mundu ungi ni iba yakwa bado riria muiguire niwe ikorire yatigana na ithuĩ ya mukora kinya haria imurageire. Yeah, it is a very sad incident today. We have woken up to learn the sad incident of the death of our old mzee here by an elephant who was heading to his farm in the morning and was attacked and killed by an elephant. Arĩa monete mũtino ũcio ũkĩhanĩka maugĩte atĩ wa Weru ahithũkĩirwo arĩ gĩkundi-inĩ kĩa aikari magĩcokithia rũru rwa njogu gĩthaka no kwa mũtino ciamerekeria marũrũ macio na kũmũgera ngero. Mzee anaitwa wa Weru Githua alikuwa anatoka katika shamba lake kuelekea kwake kwa sababu imekuwa asubuhi. Akakutana na mandovu zikitoka katika kijiji ambaye zimelala zikikula mahindi ya watu usiku yote, watu wakiwa wanatoa kutoka kwa huko. Wakajaribu kukimbizana na kuondokea ndovu ikamfuata ikamweza kumuumiza na kumuua hapo akielekea katika
barabara kuelekea kwake. Njukagira ngakora njogu hatirita ria mbere atiriri. Ngokira ngakora njogu. Njogu wathi kometitimura na wega gukora. Ndeta muthuri okira. Nake atitimurwo. Riboti ni turathinio ni njogu. Riu ri turahoya thirikari iria rikuo riu. Ekirero girirwa nyamu icio. Twekirerwo rogiri nigetha njogu cia ikari na ithu tuhote kurima migunda itu tondu icio nicio turetereire citurute ng'aragu na riu ni ciathie na mundu ni athie tugucoka tweke atia na nio tutegemeire muthuri ta ucio. My advice to the members of public around here is that they should recognize that there is wildlife around them, and whenever time they are walking, it's more especially in the morning and late evening at night, they exercise caution because of course they are neighboring a forest where our wildlife stay. Ngiribotere Inoro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Nwega muno Peter Mwangi ni undu wa riboti yo yako na gutika no ya kieha aikaria matura ma ward cia Olmoran Sociani Githiga county-ini ya Laikipia maraikara na haho ya tharikira cia ekinae ana marekana ni mambiririe kugetha irio ciao migunda-ini na gutungia arimi hathara riri ng'aragu ithiite na mbere na kwihiriria. MCA akuma ward ici ni morite thirikari kuhiuka narua na gugacirithia mitaratara ya kurumia ugitiri matura-ini maya niguo kugiriria tharikira iria ingi igikorwo igithugundwo. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. MCA anakuma bugeni ya kaunti ya Laikipia ni mahuheire thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti Shoro wakuria mitaratara mirumu ya ugitiri yarirwo narua niguo kugiriria tharikira o ciothe ta iria ciatavanirio ni ekina ya mahiu mwaka-ini muhetuku matura-ini ma ward cia Olmoran, Githiga hamwe na Socian. Arimi matura-ini maya matigitwo methikeire gukirikana mikora ya mahiu yambiriria kugetha mbembe njua migunda-ini. Waingira thiini wa matura maitu ta ma miharati kuria andu maragetha mbembe itigetie hinda ona ciina iria ni tondu kwina andu maumite Baringo magoka na ng'ombe ciao na mena ng'aragu na handu ha kuhoya irio icio na thayu kana makiuge menderio kindu mangiria withao ni guka kuna mbembe icio ugakora mugunda waku na ni kurai na ng'aragu nene na gutena na mbura tufefe turia turatigarite thiini wa migunda magakorwo maroka anake athuri atumia magoka utuku kufamia kugetha mbembe magakuwa na makonia kuria gugwitwo ratia Olmoran miharati na kuria Kamwenje andu aria mokaga gutuia riu maraiya mbembe na ni turamenya iyo no sigino emwe tondu moka makuiya mbembe na macoke maiye kinya ng'ombe citu na no kuo moragagira andu tondu mieri iri tatu ni meriga gutatha mutimia haria 18. MCA ya marenda maafitha a borithi cia muhoyo hamwe na aria akuhetana na ici ya mahiu mongererwo niguo kuhe aikari mwihoko ati ugitiri wa nduri hatikaine na ni uguthie na mbere na kugacirithio. Ndingenda kuria president witu na munini wake manyitaniire na gavana witu wa Laikipia Joshua Irungu metikire kugura mugunda wa muthungu tondu kuu nikuo gukwite mbugu tatha tondu nikuo andu acio maikaraga no twende gwakirwo baraki tere yakirwo ni the former president egiakwo Garissa twakirwo kuria tondu tungiakirwo baraki teo andu acio matingiona handu hangi ha kuingira. Atongoria ya no marenda ifaro cia mbiraru kuongererwo niguo kuhuthia mithire ya maafitha riria maratavania firigisheni mendekithitie firigisheni gutavanio githaka-ini kia Laikipia Nature Conservancy kuria ekina ya marerikana guthondeka uikaro. Mbere twambe tuongererwo maafitha NPR twarikia kuongererwo maafitha cio NPR na moke mari home based nigetha matikae gukorwo makiingira command tutakuhota kunyita ithui. Keri ni tukorwo tukiongerera barabara citu na makiria ningi borithi icio cikorwo ikiheo mai nigetha borithi icio cihota guikara ku na irute wira uria kwagiriire. Gacagua deputy wokite Laikipia North itura ria Githima watu hakikisha irio gitwira gutiri kindu gitu na kimwe kigathukio no tha icio menye ng'aragu ria twinayo mathina maria turi namo gutire na irio na iria twinacio irario ni ng'ombe iria twinacio iraiwo ni mikora kuma Baringo. Atongoria ya marenda maafitha a ugitiri aria mahetwo wira wa gucokereria thayo mwena uyu uheyo kiria giothe maravatarania niguo mahote kurangira aikari riri wagi wa mai kambe-ini worotetwo ta thina munene. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Nĩwega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ mangĩ na njĩra teo nona ciahanda thaa ithano ndagĩthiĩ haraya nĩ gũkorwo ha nĩgetha ngũrehere marĩa mekorwo magĩkunũka. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na ndĩra gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Jenga wa Wambui no mwĩte Mike Jenga ũmũthĩ nĩ Friday no mwĩte Mike kũhana atĩa? Gũtirĩ kanayo na hanini no ngawe. Na nĩ ndĩ na ũru no kwĩrĩra tũrakĩrorera bũrũri no ndaigua ũru mũno nĩ mũthuri ũcio marathiĩte kũingatithia njogu. Reke ngwĩre agathiĩ gũteithia njogu igatiga marĩa mangĩ ikamucokerera ni handu hanyitanu kidogo tarwo na muthuri ũgĩtwo Jenga wa Kenya Power nĩguo anjĩra atĩrĩrĩ nĩ yũria muthuri ũcio wa mĩaka 76 rĩ thiti njamba cingĩra kĩrĩ mbere kũringana na nginya ũndũire witũ athuri amagĩrĩire gũkorwo makĩmera thiage ahĩa mbere nĩgetha ona ĩngĩkĩgarũrũka rĩ hena megutha. No reke ngũhe ũhoro kĩana kinya ona tũngĩgeria gũcaria atĩa kana atĩa nĩguo no igua we aigua inegene arĩ okũrĩa rĩ kamuthuri wa mĩaka 70 na kĩndũ njogu ciatigana ona nginya gũthi kũrĩ gũthiaga ciacokoroka cia mũkora we na ciarĩkania nake ciathiĩ na nĩ makĩrutaga mũndũ ũrĩrĩ gĩkuũ ona nĩ kũigua mũndũ gĩkuũ kĩana kinya rĩ nginya mata ũikarĩte ũguo mata ucio ũgatangwo nĩ mata no gathiĩ Kuguo arohurũka ũhoro family yake tukauga poleni sana nĩguo andũ a Laikipia Njoroge ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukĩoya ikinya inene mũno. Taruga stories cieri wigwa ya mbere nĩ yakũragwo nĩ njogu no Laikipia macoka gachete kwĩna andũ maroka no amenya kinere moka kũiya mahiũ rĩu matiroka kũiya mahiũ maroka makaingĩra mũgũnda akagetha waru ciaku na mbembe ciaku na kĩrĩa gĩothe na agathiĩ na he mũtumia ũrahũrĩire aranjĩra atĩrĩrĩ marokire maramũnyita we muthuri we na ciana ciake 4 maramagethithia mamera thai ikirai makonia igĩrĩrai bunda matwara nginya harĩa marendaga mamaru cokai ito mono nacio nĩ mekũhũrwo na rũhande kari kwendia mwendia uhande ũriere no thaitĩre no rimire gĩtoi gĩcoke gĩũke gĩkwĩra rĩu getha ti ũgethe ũkendie kana ũkĩenderie nĩgetha ndwarĩra nginya harĩa rĩu coka ici nĩ ciakwa icio nĩ ciaraga mĩtheko kĩharo nĩ gĩaku mwĩna mũndũ gwĩtwo Karanja wa Mwangi. Asanti ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ matanya makwa atĩ hothe mũratũrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jenga gwitũ mwe mũtũ majita Jenga wa Boina o mũthenya nĩ njuga nĩ thayũ wakairia tũingĩrĩte ndereti-inĩ reke twĩgĩre. Adiri akiuga negoga ciaro mebugi matangĩigua ũrathi andũ itũra thagĩrwo andũ rathi ndũigagio nĩ nyamũ mũndũ mũgĩa oyaga kĩrĩra na gatuĩria ndeto cia kwao wega werirwo umaga mũciĩ thiũkarathimwo kĩrathimo gĩaku gĩkwanyu nyene kwĩgĩra nĩ gwĩcokera arĩa ndatigire irathimo wene ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo mũthũngũ akinya bũrũri-inĩ ũyũ atũtunyire indo ithatũ mĩathi thaka na kĩgongona gĩtũtigithania na Ngai atua kũinũka gĩcokia ithaka ona wĩathi no kĩgongona gĩthiĩ nakĩo kuma ndwari kuona thĩna igĩtwĩoha ta mũcibi mbĩrĩra mĩciĩ cio njĩingĩ tũtũragia ndawa mĩhuko takũhonoka nĩ kĩgongona kĩrutaga mũndũ kongo-inĩ niĩ nĩ kwĩrĩra nĩ gwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩrĩra niĩ nĩ kwĩrĩra arĩa ndatigire irathimo Kinyanjui kwa Watheru
wakua na thire aria watigai umenye nio makarihio gikuyu gitobudia ngomide oreragio na mahoya njoi ya njurio ya muhirĩga mbũri cia wũihwa nĩcio cia gũtũria Kenyatta niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo ndwari-inĩ indo iria ũbatiĩ gũtwara njoi na mbũri cia rũracio akobia njagarĩria heto na nĩ mwaregire kũracia thirĩ nĩ ũrĩhwo twĩrathimirwo na ithuĩ tũkendia thirĩ ũtarĩhwo nohorogi ũthoni ti ndothoni nĩ ũrata nĩ thogora wa kĩrathimo gĩkũyũ gitũ na mbũri ĩmwe erirwo nĩ guraragĩrio to nginya ũkorwo na mamirioni twĩkamũracia mũracia ĩmwe ti mũtunyani niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo mũndũ mũgoti we mũrogi ũcio nĩ kĩoniwa rũrĩrĩ nĩwe woigaga tiega na kera andũ aitũ tũgwĩkona Isayo igire tũkaninĩrwo mũndũ mũgwa mũgĩtwarema cokai magomano ma njĩra mũcarĩrĩrie Ngai wanyu we watũmaga nake mathinge na gũkoneka irĩtu atheru musarie itu mumenye itu mucokerere imutũre nginya mukaigania niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo Kariuki wambere ngatho nyingĩ mũno na hau niho tũgũthiĩ tũthiĩ twĩgĩre na twĩragwo twegĩra tũkahona ĩndĩ ũtenderia mũno karibu sana ngatho nyingĩ mũno karibu ngatho nyingĩ kuma kwĩrĩgana ndio kuo wega na ningĩ ikoretwo ndĩkĩrĩ mwega na maũndũ magaikara wega tũgekenera Ngai nĩ ũndũ wa thayũ amen wa mũtũrĩre ũyũ andũ aku mahana atĩa ega biũ tũtirĩ na kaũru ũrĩa mũciari tũhorerete na ngagĩtũmwo ngeithi nyingĩ mũno nĩo tondũ nĩo makĩharagĩria rĩu ngĩaga kwaria rũcinĩ no ũke gũkũ ona ũremwo nĩ kwaria by the way ũngiuma ũtarĩ mũharĩrie nĩ thĩna rĩu ũgakĩharĩrio mwĩrori nĩ ngwenda kũgeithia njĩtagwo Karanja wa Mwangi ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria ndĩ mũihwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda gwitũ kĩhumo nĩ Mũrang'a Kangema Rwathia ũguo andũ arĩa maikaraga Njũmbĩ Kĩhoya na Kĩru kũu nĩ kũrĩ mbarĩ ya Mũrũria nyingĩ mũno na marika merĩ mawathani ndĩ wa rika rĩa Maina ithuĩ twetereire ituĩka rĩrĩ twaragia ũhoro warĩo mũno nĩgetha tũhote gũcana njano njerũ tũhote gwĩkĩra ũgĩ ũyũ mũgeni wa Mũgĩkũyũ nĩgetha kũgĩa na ituĩka no menya njenga twaragia ũhoro wa ituĩka passionately tondũ na nĩrĩo ngwendaga kũingĩra ũhoro warĩo wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ ituĩka rĩrĩ tũkoretwo tũgĩeterera rĩ mĩaka ĩyo yothe rĩ nĩ rĩrĩkũ na rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩhana atĩa na tũkamenya atĩa rĩrĩ nĩrĩo ituĩka na nĩ maũndũ marĩkũ ituĩka-inĩ rĩu tũkanjia kuona rĩu ituĩka rĩ Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ marika merĩa metagwo mokũri wa thĩ ta rĩu ũyũ wĩho etagwo Mwangi Mũrigarũ nake ũrĩa kuoya na ndoete since 1930s
tondu ituika ria thiaga period of 30 to 35 years ni rika riria rirathana andu acio magakorwo ni makura riu ni kuroka rika ringi rika riu rioka riri nini rigakura aya akuru nigetha makoya matamu ma ugongoni matamu ma macira no akiona gikuo gitiari muthamaki umwe gikuo giathagwo ni athuri a kiama rugakorwo na kiama-ini kiu riu ni kwage ati ni maina woya magakihaka aya na waya magetikira nikio kukiuga Mwangi aciaraga maina nake maina agaciara Mwangi so ituika ria mwico gwikwo na Kenyatta ngithoma ibuku ria Facing Mount Kenya ndahotaga kwihana the exact date ya ituika tondu muthungu agiuka 1935 hau haria riendaga gukorwo riri muthungu ni aregire magongona ma Mugikuyu so kuma hindi iyo 18 something nginya umuthi uyu rika ria rirathana ria Mwangi Murigaru maina wa ithongo ni wongioire ona ngithoma ibuku ria Liki the Southern na Gikuyu before 1903 ni andikite mena mundu ungi witagwo Kabetu magakiuga rika riao kana rika ria maina wa ithongo ritiahotire gutua kana gukura thi marika macio ma ukuri wa maumaga kuraya twambagia na rika ria Nemathi Tiro Sira Tene Agu kuma agu na kana tene riu ni rika demi aria matemire ireti tondu nona riu twari mutitu riu aria mokire gutheria ireti makaheo ritwa na no kuri riu marika makahiu mau ni tofauti iregi rika riri kuna niki maregire ni rio riri iregi turi tuga gutire wa iregi utoire gutire wa iregi utoire gutia iregi ni rio ria tuite Mwangi uyu wiho na rika ria iregi ria ri ni ndiciragia na estimations ya kwa 18 probably 1840s 1850s how ni hori kare iregi ria hana gatera hire radical changes thini wa unduire reka thini wa Gikuyu no maugaga ni maregirwo gwathwo ni aka tondu aka nio mathanaga tene Gikuyu biu there is evidence aka nio mathanaga micii nikio twitanagia na iretu kenda Gikuyu riu magikiuga mekwenda mbari iheo mundurume ugo ndungigwa mundu akiuga ndi wa mbari ya Waithira no ndungigwa ningi mundu akiuga ati muhiriga wakwa no wa Mwangi wigua muhiriga ni wa iretu aria kenda tondu iretu acio kuma rika riu ria Nemathi ni ati ni mahanaga tari o rulers a micii iregi rigiuka kuhoro heana gwate iregi othe meranire mahire atumia mahu at the same time makihota kuma control rika iregi ni atene muno tondu na athuri atene ni waiguaga mundu agikwira gutie wa iregi utoire na andu mena makiria ma miaka riu tungeta wa ni atene muno tondu ni mekire ituika manengere Mwangi ne ho hatuikire riu ni Mwangi na maina ono na tene maheago kuringana uria kurekeka so tukiuga ati rika iregi ni rehire a lot of radical changes ono horo wa kuringa thenge no marehire horo wa kwambatia mburi cia Mugikuyu cikinyegana rimwe ciume mburi 30 so ni mari very famous iregi na nona riu nio makorire thukumu ni Arabs nio metagwo thukumu aria moka kwendia indo rika riu niho hoka long distance traders no andu maimanjwa ini moka riu nguo-ini matonyo riu maya ugwituika riu ni very very powerful nondu wa gutuma kuhereria Mugikuyu mugiro wa gutonya nguo to Mugikuyu aturaga ekaga atia miringiti ikiambiriria gugiuka ikahora tondu na mundu aria wakirehire miringiti mingi biu riu ni mukoroni but thukumu ciarikuo ona andu ta Karuri wa Gakure mathia nginya Mombatha nona magoka riu na indo icio ona muthirigu kiugo muthirigu gutuika ni riu borwake wa Mombatha rutagwo mselengo yoka gukurugitwo muthirigu ni na muthirigu so culture itu ri ni yathiaga itikirite kuoya unduire wa ariangi kana technology nigethe haruke thiini wake wa migiro ya Mugikuyu so tutie na ituika kwa ihinda iraihu na Mwangi uyu Murigaru ni hindi andu mareyaka ni urakona ni hindi athamaki maramurwo ni kiama ngona ni magithiete wega tondu nigetha ituika rituike ri kana rigieri no nginya kugie na ndundu iria ciagiriire nigetha ciarahure ituika tondu ituika ni ria andu othe ni rikire details nyingi muno tondu ituika ni riragwo tukiragia ndamathia nigetha ku imunyurukore kana ruoya kaire tugakigego hau ga virgin gakakwo maguta ma bariki ndamathia migendere ya ndamathia menyagwo ni ago aria ohigiriru
na aria mena ugi tamathia riu ni nyoka iria nene ndungimenya kana ni nyoka tondu nona nyoka ni itagwo ndwira thamaki itagwo tumitaga kiunguyu crocodile githire gitikire king'ang'i no ino itagwo ndamathia ri no ukore nginya ni dinosaur I mean ndungihota kuga niki kiu giekagwo uguo yes kindu like a dragon you know ndungihota kuga literally ndamathia ya itagwo ndwira ni ritwa riega biu ria nyoka itagwo ndwira na riu ugakiona agwacio mamenyaga migendere yayo no tuge itha ni kindu kiagendagira ruwi-ini kana ni kindu giakuite fossil gigacokio muoyo gigakorwo rukore gigacoka gigakoma. You see, that is now what we call the fourth dimension. Riu ucio ni ugi uria metaphysical ugi wa muoyo kwi uria wi iguru muno na ona Bible ni tuiguaga Sara ni aciarire mwana na miaka 90 uterus kana nyungu ya mwana ya miaka 90 ndingikuwa mwana mieri 9 uguo nyungu ni kuriukio yariukirio ni Ngai geto ituragia na muthuri ugwitwo Kamitha ageithikage muno nginya ngeithi muno na no turakeria maundu uguo to ni muthuri mwega na arikirira kiega muno na ni akianite miaka mingi na ndikirio maguru-ini make maundu-ini megie ugi wa njata so tugakiuga riu ri umuthi uyu ri twina ngari twina manyumba ma mahiga twina fridge twina ciana na kwina maundu ta gay na lesbian maige challenges nyingi twina challenges ya njohi leadership ni sejetie twina magavana riu gicagi-ini so kiuria ni atiriri indo ici ciothe ng'eni ri tukie na ituika ciharuke thiini wa ruirigo rwa migio ya mugikuyu tariu ni toigire ha tukiuga kwina nyumba tuge mundu ikaraga apartment jenga ituika riria riari kuo ri gutiari ugurani wa mbeca ugurani uria wari kuo wari wa mburi uguo ituika riri ni rigututeithia tuhote kuga riu mbeca no cituo mburi na tuiguithanirie bururi mugima tondu mundu ucio ikaraga apartment na agurire apartment milioni 5 na umwe wa mugikuyu manjano iria ciekuo ciituika ciraiga ugurani ni wa mburi kio tuyaga mbeca tugacitua mburi tugakirania atiriri mundu uyu indo iria cietagio cia mugamburi iria itathiaga ci mbeca ri guguthia atia ago mori kuria mori thiaga mori ri na mundu uyu na miaka 70 ni aritaire ni mwarimu ri na nyumba ira yahotire kugura Nairobi guku ndari kiugo ri na mori no we ni atwarirwo nginya na mahungu ri yake egutwara ku na kana ituika ringi address kaundu kau atia ugi wa thuri na ugi wa Ngai uikuruke nigetha tuhote gutua ukurathi tondu thi ni thiaga ikuritwo no anyita ni twagire smartphone no irigo rwayo rukuingira atia tariu one of the things tugiuga ni ati for example ngoro wina ngari no muthuri moyo kuyo tukoiga ngari yo ndikana kile speed tugeta igana wakire igana no ingira mugiro tondu wanje ku risk maisha maku na ciana ciaku na mamutumia so no na riu ndereva matatu ingirio thiini wa ruirigo ru ogo ni muthuri wake ama na ithio twina ngari bara tuingire thiini wa ruirigo ku ni kuga twagea njano njeru iria iratwarana na maundu maria mekuo na nikio tugaga ithui kuria Gikuyu Academy tuheanaga kirira progressive ni kuga kirira ni gikuraga kirira ni gikuraga technology ni ikuraga uguo tutingitura tugaga tuheanaga ng'ano o iria tutekugeria kurora umuthi uyu guikarite atia tondu andu ingi ni makoretwo na mathina macio muno njenga na tugakorwo twina kindu gigwitwo gap he gap iho itahota kunyitwo wega fiu ni kanitha ugithoma ibuku ria Wangari wa Maathai ritagwo Unbound ni gukwira atiriri Oka Street ni cia Nairobi I think 1952 or something godirahitia ndonire chukuro nemwe yeah. So kanithari isiragia ati horo wa chukura ciumaga ku kwagite chukura ni Gikuyu-ini. That is a very serious issue. Kwisi na iraga street ini stirene children so matigeiganira so kona problem number 1 ni ati kanitha ni yendereithirie policy ya monogamy mundu ahikie mutumia uriku umwe
Oguo riu chokora ici ciaragwo ni ithuĩ na aria angi twihithite na tugate ciana tondu mukaguo ndekwenda kuigua hena ungi. So aikorwo Nairobi streets ya Nairobi 1952 ciarĩ theru na ciarĩ thaka, ndugekorire mwana ura struggle tugakiurania atiriri kaundu gaka gekuo gacingwo matha kuingiha njengari tugwika atia twita ruriri nigetha ciana ciothe cia Gikuyu cigie na uithe. Tondu unduire witu ri ndwari na vacuum ya gukorwo na ciana citari na ithe, aria matekugurwo makahoya kirathimo nigetha ciana icio ithe wao agatuika mamawe. Wanyita? So those issues should to address twita Gikuyu societal problems. Njohi ino yanyu ri njohi ino yanyu ri njohi ino njuru ya guthondekwo ri ni amendagia ni moikaine. Andu acio ri tondu manyitwo no mekuruga ri no maringithio thenge na mehite na ngoima. Mundu acoka kwendia njohi iyo thenge ikamuria tondu wanyitwo ni wakararia. Magavana maria mekuo ri maria maratongoria andu na maria maratongoria kaunti ngima na mundu athie guthiururuka kaunti arakora ciana citu ni njohi nywite iragwa mitaro na njohi icio ni iria cia raithi. Ona gikorwo nio mathiaga gwetha njohi kuri eri aria marehaga njohi iyo ri mangirorwo matingiriga. Endia a njohi icio njuru mangirorwo matingiriga nigetha nari ona ngorwo ni njohi ikwendio matigakenderio thumu. Andu amanyua njohi thiku igiri njenga mundu akaibothio akeruha nana kaitu makora piu ukona mundu ngire handu ta hake andukirira kana mundu ngire handu hangi hega agitongoria bururi uyu no njohi aranywa. Tukakiuga atiriri andu aya mangitonywo te thiini wa Ruirigo nigetha ithuothe tukoiga ati angorwo uraruta wira wa njohi uraruta wira genuine na turoiga ithuothe nginya mutumia uria wikiraga githeri igata tigukurogera andu thumu ni gukiri mutumia wikiraga githeri thaa 3 na thaa 5 nikihire thaa 3 na thaa 4 nikiahea kana thaa 4 na nuthu kana thaa 3 na nuthu tondu gikiro igata ona mutumia ucio onake no muru. Andu acio othe mundu othe atonye thiini wa Ruirigo ni tondu hindi atukage ituika rikoragwo riria kwarahura bururi mugima na athuri a kiama ngoima iria ithinjagwo makuaga maguta macio magatwarwo every home ya Mugikuyu. Ngai ni egututeithia hihi tukorwo twakimenya nuguo twiga kwigira nigetha mundu wothe ukwihaka maguta macio ma ngoima mundu wothe ukuiga maguta macio ma ngoima mucii ni etikaniria na ati ni kwagia ituika na ni etikaniria undu ucio ni murore ni athuri na athuri ni metikaniria maundu na maya. So unless tugere ukaundu takau ni tugutura tunegenaga tugakorwo tuhingicanite maundu magathobocana na waria mari ukirine magakorwo na bara na ithui tondu ta riu njengari thiini wa uguranire ni kuri indo iria citwaragwo cie indo tibia physical no nginya tware umuthi uyu ri turona athuri magitia njohi bia ucio ni mugiro na ni ngwenda mundu anikosoe wetio njohi ya muratina ithiaga njohi no athuri ne maraiga atiriri kwina aria matekunywa uguo maheo ciao cie bia gutiari uguo uguo niko tuga tugie na ituika athuri metekanirie mbeca cia njohi kaga aria matekunywa makaheo soda kana bia kwandikwo wega tondu ukirine kuikaine ati angorwo ni gacohi ka muratina niko we wetia bia wahuthira njano iriku we woiga ugairo njohi okage kanyuo we utekunywa njohi ri ithia ria ngimatigokinywa ugurani wakije hati no nginya mundu inukie kindu ru kaigwa urehe nyanja ithatu cia njohi na ici nyanja ingi ithano urehe cie bia no woigire uguo atakire nginya uthi utho ni we muthuri uthi unywe njohi iyo agondo nyuaga njohi ndureke athuri aria angi makenywe no wiganire tondu kirira kiandikitwo ati mwire tuimaga njohi ya muratina na mburi
ona gukite gugoka indo nyingi muno ono urani wa riu ni muhingicanu muno tondu niturona na tugathoma njano ukaigwa indo ingi iretio ukarigwo kurathi atia totari ujohi afia ya mathanduku iyo yaguru gukorwo utana ucio ni utana ini no ndungi replace muratina tondu muratina wina nongorio inya cigwete nongorio icio inya cia muratina njega na ndenda andu mathie methe maandiko ma Ayahudi mune nongorio cia waini ya Muyahudi nongorio mugwanja nginyagia kenda na gutiri uhiki wa Muyahudi ungikwo hatari waini Jesu roiga ni muthabibu uria wama Jesu roiga ikagayo mukithirikana agetha waini ti ucuru kana soda kana mai na icio ciothe ciariku agetha waini na agetha mugate ugu Jesu akiuga ni muthabibu uria wama nioi muthabibu uria ukoragwo wi gatagati ka ngoro ya Muyahudi na magongona make nikio araita muthabibu naguo muratinari ni ndathimi irathimo inya nongorio ya kindu giothe githondeka muratina kiri nongorio yakio number 1 muratina githe tutikihuthagira mai mai matire kiambiriria na matire mwisho ungita mai ya methe ndungi matemana kahiu turoiga mundu ucio agena nongorio ya mai ugi wake ukowi muliku ota mai ni kuri kundu kuriku muno gukoragwo na mai andu matangikinya mundu ucio atuike wa kuhota kwariria athuri akuru mai no maigire ndigithu mai no maigire kanyaine na kiria giothe kiingira matikaga shape yo jenga wathi hetwa na tunini twa miaka 2 ati no wikare na tunatukene thaisi twi nawe haha rucio gakora atumia arika ria mamuanyu magakenio niwe I mean ukahota gukorwo wi mundu urahota gukona ugi ucio wa mai uguo mai macio mekirwo tukarongoreria nake uria ukanyuirwo njohi ino uria ukarathimwo na njohi ino twakwira we Ngai na inyui maithe maitu mundu ucio akagia ugi utagathira mundu ucio tondu ucio ni ugi kwi mundu tangihota gwikara na andu athihetwo na tukambiriria kurira no anyita athi kuri andu kaigwa ucio mundu aragia teta mwana ngani ndungi mwita handu no anyita so ni nongorio ya mbere tuka tugekira uki ati uki utwekira haha wa mbere ni uyu uki jenga ni dawa uki igutwika gaciko kamwe ka uki gakona mite makiri ya 200 gaciko kamwe tondu njuki ni kuhunga ihungaga na dawa nyingi ona imwe zira prolong life ciumaga uki-ini uki ni dawa uki ugekirwo tukarongoreria nake mwanake ucio nake mwiritu ucio agie ugi wa njuki akahota guthie kuhunga na akainukia tondu njuki ni ui kiria irenda na ndingiria muti poisonous ndingiria inukie uki ona ingiria kamuti ka poisonous ri ni ka poison ga ko mix haria na equation yake ungai ati yathi yaruma kamuti tondu si tariu githe ndukuona thini wa mithaiga kana mitiri ni kuri muti poisonous waiguaga utatirie itata riri rimwe ria mai ma nyongo bile uthi wikite nyongo uginyonyo ugiria nyongo ta 3 inya ni guthii thibitari ndiguo unaigua mundu akone aregwo ni nyama ya nyongo tatiria gathufu-ini nigetha mundu ucio ndakage na gwithua kana nyama imwitikire no nyongo yo yenyewe ti njega tondu ni nduru na ni gucine cinaga twi hamwe so njuki thini wa mihungire yayo ri ni menyaga tondu yathagwo ni Ngai kamenya kamuti gaka kamuti karia kamuti kau gaka ni karuru muno no ururu wako ri tukure hau ni ndu wa mixture na ungicama uki original no iguaga ti ati ni sukari mutheri no iguaga wina kaundu keho tondu ni genuine tigari uyu makiringagia guku makorogaga sukari na marigo uredio ndio kabigo ukitwekira uki mwana witu ni agi ugi wa njuki akahotaga kumagara akamatha na akainukia njuki thia nginya kilomita 7 na icokaga o mwatu-ini wayo tamakamiatu ni maingi
ona aria marithagia njuki no akona mĩatũ ta 100 no njuki icokaga mwatũ-inĩ wayo rĩu twakiuga mwanake ũyũ twakĩmũrathima na njohi ĩno o ũrĩa maithe maitũ mekaga agĩe ũgĩ wa njuki athiĩ thũkũma ngiri akainukia 800 kahũthĩra 200 mĩatũ nĩ ĩkĩrĩ mĩingĩ rĩu kwa Wambũi-inĩ mwatũ wa mbere kĩrabu nĩ gĩatuĩkire mwatũ kũrĩa kũngĩ nĩ gwatuĩkire mwatũ ũguo mũndũ ũcio nĩ gũthũkũma na agĩkũinũkia so no ngorio nĩ kuga atĩrĩrĩ agatuĩka wa kũgĩa na umithio wa ũndũ ũrĩa areka andũ arĩa mahandaga njohi nĩ moĩ ũrĩa mekaga na meharĩrĩria mayo to njohi ya Mũgĩkũyũ nĩ kũhandwo ti kũrugwo twamĩhanda ti ũrĩa arugaga njohi ti arugaga njohi na nĩ ahandaga njohi tondũ nĩ gũkũra ĩkũraga no ngorio ya gatatũ nĩ kĩgwa mũndũ akũra na marũngo ta kĩgwa akinya kũgĩa kanyũmba gake akagĩa akinya kũgĩa mũtumia kagĩa kinya gũciara agaciara uguo mũndũ ũcio akũra na marũngo ndakende mũno anake maraninwo nĩ kwenda mũno njenga mũndũ agakuona na ngari ĩrĩa ũratwarithia ũmũthĩ rũciũ arenda kũmĩtwarithia na ndekwenda gũkinya makinya marĩa we ũkinyĩte na ndoĩ harĩa umĩte ona no nĩ ũtũraga andũ na pressure tondũ we nĩ ũkuona mũndũ kana gĩkari kĩnene na rĩngĩ marendirie mũgũnda wa igai rĩao wa baba wao no ndegũkwĩraga kwĩra nĩ biacara tũrĩ gũkũ Nairobi no ũkemena wathiĩ kũng'ang'ana kũgũra ngari teo karigũ kandũra kathũkũma tũnyoni ndona kwagĩa pressure njũru nĩguo tũgakiuga mũndũ akũre na marũngo ta kĩgwa o ta ũrĩa kĩgwa kĩhihagwo ngogoyo nake mwana ũyũ witũ akũre na marũngo ta kĩgwa atĩ oirũngo irũngo rĩa kĩgwa rĩhana ta irũngo rĩa mwarĩki to kairĩtu nako karingithanagio na mwarĩki ũrĩa ũciaraga mbarĩki kĩũiguaga njohi ya karĩki-inĩ tondũ mũndũ agĩthiĩ kuha mũirĩtu ageraga fence-inĩ harĩa kamwarĩki-inĩ harĩa wathiaga kwarĩ nĩ gũtũhe njohi mbarĩki kairĩtu karingithanagio na mwarĩki na tũrerĩa kĩrĩa kĩu kĩa mwarĩki na nĩkĩo Kamaru oigaga atĩrĩrĩ na nĩ ngũhitha ciugo hau mwarĩki ũrutagia irima thĩ tũrehana kĩrĩa kĩu nĩ kĩagatha rĩu tũgakiuga atĩ twarongoreria aiganagĩre nĩ kĩraheo nĩ Ngai na ahote kũiganĩra nĩ kĩheo kĩnene mũno kĩa Ngai tondũ andũ arĩa monaga magĩka maũndũ matarĩ mega ona matũraga maiyaga andũ gũkonia andũ nĩ kwaga kũiganĩra greed ũkoroku nĩguo giragia mũndũ aiganĩre njega gĩkũũ tene muone aiganagwo nĩ gakima kau mũndũ arumaga na tũnyeni na agathiĩ toro no mũthĩ ũyũ mũndũ enda gũtũra arĩaga nyama na kĩrĩa nyama ararĩa nyama cia andũ mena thĩna harĩ mũrata wakwa wĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ mũhunjia na nĩ andĩkĩte kanyamũ ndũmĩra njĩra Ngai arotũteithia atĩ mbeca iria tũtũraga tũhoyaga cioka-rĩ tutikana cihũthĩre na gũthondeka mĩrimũ na ndwari ndeira kaũndũ ndauga whatever you give to the universe it gives back kĩrĩa gĩothe ũrekagĩrĩria nĩ gĩgũcokagĩrĩra mbeca ciaku nĩ ũkũhũthĩra na mĩrimũ na ndwari no ũgiĩke mũno no tũrĩ na thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wacigĩire nĩ wahoire mbeca ciũkire atĩa nĩ atĩa wekire nĩgetha ũgĩe mbeca angorwo wagĩire mbeca genuinely kana na njĩra njega number 2 ucoke ũrore maũndũ makwa nyuma irumi megambo na kĩ mathirĩ matwaragio ũhoro wamo nĩ ũgũtũra maica mega tondũ na gũkĩrora wakĩrora mũthĩ rũciũ kahonagithie ti kawaida no ũgĩtũra na ruo nĩ kuonania hena thĩna no unĩke kũgũrũ mũthĩ rũciũ gũkahona no ũthiĩ thibitarĩ mĩeri 2 rũciũ koima no tũre na ruo tondũ Mũgĩkũyũ na ũgĩ wake augaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũndũ ekwaga kũhona-rĩ ĩyo ĩtagwo ndwari nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtware nĩ ndigĩrĩri gweka ũndũ gatiganĩrirwo nĩ athuri 1974 na ndigĩrĩri ĩyo-rĩ mũgambo ũcio the low of vibration nĩ energy nĩ hinya mũgambo ũrekagĩrĩria hinya gũkũ rĩera-inĩ it's a frequency ĩtiguo tondũ mũndũ akĩkagĩra redio akanyita-rĩ noga mũndũ akĩonaga waves icio ona mĩario tũtingĩmĩona but an energy ĩyo yaririo 1974 na we nĩ ũkarehe thenge gũkũ mĩario ĩtũrĩte oni thenge ĩyo ndĩrĩ yatwarwo mĩario ĩtũraga ĩrĩaga andũ ona kĩrumi nĩ mĩario it's an energy nĩkĩo gĩkũyũ kĩugaga mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ nyoni ũrotũngwo nĩ nyoni njega nyoni nĩkĩ yarĩ depiction kana kuonania hinya energy tondũ nyoni nĩ ũmbũkaga nĩ energy atĩ ũrocemania na positive energy ũrotũngana na nyoni njega no ũrotũngwo nĩ nyoni njega mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ nyoni mwĩhĩtwa wothe
mwihitwa ni uri nyoni mwihiti na mwana ni utamuri tondu mwihitwa ucio waikia ni warekereria energy nona uria wikagia higa mai-ini ukona waves igithii uguo turaria ni miario turagetigagwo riera-ini nikio kirumi kinyitaga andu so tugakiuga mundu arore kwao ona thukuma wega na urore kwanyu tondu no uthukume wega na bado uture thina-ini ni undu wa energy iria cira demand kaundu kegie we utari urarora na guku thutha o hanini welcome na ni kurikana haria nugire ni twaririe uhoro wa iregi nio maregire nginya gukana thoni aka na maundu maria mangi koguo arume magiuka makitake charge ya maundu e mundu metuika mundurume na agitake charge ya maundu no turehutia hanini maundu ma mundurume mugikuyu tondu no anyingi no acoka woka wanyitithania na Wangari wa Maathai akiuga ati miaka 50 akiingira Nairobi ndakorire ciana ici na in fact chokora ni ritwa ria Githweri chokora mapipa yes tondu wa guchokora no ciana ici citiari kuo gutiari no ingira kuri ugakora nyingi cia cio iraria Gikuyu niguo kama kwaja na Ikuru we haha very notorious imagine na Ikuru we haha koguo ni tukuingira turore na no drona iciuria ni tukugeria gucokiria tukuhota mundu uranjira ati I think ndamathia ni whale ocoko keuria kwari na njui cingeiganire whale Gikuyu-ini ndiui no nginya ukorwo ciarĩ kuo tondu nie ndathie kireari ndathie Israel maita maria thiaga ri he muthuri maugenagia muno togo Yakubu ajiraga atiriri ajiraga omarora gutie na njui kwao ciari na whale ingiahotire kumeria mundu ugwitwo uria Jona no acoka akanjira atiriri we do not know who swallowed who but some swallowing took place ingigucokeria hau ha Jona ri kengwire Jona ri in Egypt ndeka igire tu gucokeria hau tondu ndamenya he mundu eyuria kiuria kiu na kuria gwa Gikuyu Academy YouTube mundu angigira ni ekuona video ndimikite Jona kumerio ni kiuguyu thiku ithatu nyita wega 3 days nake muru wa mundu akamerio ni thi kana agakuo ni nda ya tiri thiku cigana ithatu ungithi kuria Egypt ni kwari na story ya ngai imwe yao ya na nguo cia thamaki yathiaga rũĩ igicokaga thiku cigana ithatu ungithie Rome ni makenagirira gucoka kwa riua the winter solstice thiku cigana ithatu rugano rwa Jona ri ameririo ni thamaki tondu athire handu hetagwo Tarshish akirwo athie Nineve akirega akiuga guthie Tarshish haria aingirire ngari ri kana meri hetagwo Japa no anyita ungithoma Greek mythology ni ugukora Hercules nake ari handu hetagwo Japa na akirega guthie kuria atumitwo ni ngai we ameririo ni dragon ungithie India mafuku metagwo Samadiva Datta kwi ngai yao yetagwo Samadiva nayo yameririo thiku cigana ithatu so rugano rwa Jona ri rutege no ku understand literally jigwa ndo makiwa agaikarire we wa thamaki the understand literally ri ati Jona ni ameririo ni thamaki ni ingira thiini wa ni athi meri ya ina aingira thiini wa thamaki ameririo ni thamaki athi atahikwo atahikwo ni ngiathi nginya Nineve so ugerora context ya story no story icio igire ndakuhe cia mythologies icio ri ni ukuna it is not a thing that happened literally ti undu literally wariko ni character icenjetie maritwa no ni rugano cietagwo Jewish apocalyptic stories wajita ndio ga thino ni ayurire ni mai nuga githondeka safina
literally ungithie kure Egypt ni ukuigwa rugano ru ni maugaga atiriri mutitige guthaka na yawe tondu yawe mungithaka nake no anine thiki ngima riu muthi ukonde kwandika marandika ri maende mu mari the only threat riu muthi mangiuga nuclear weapons kwindo ingi riu riu kwindo ingi so I mean uge understand Bible literally no wage kuona context no ni ukuona 3 stands for rebirth ona mundu mugwaciaragwo na thiko cigana oigwa the tree of life, the tree of wisdom. So I mean troiga thiko ithatu the kanitha ono ndi utharie the holy trinity kanitha ono ndi utharie ni Jesu roiga na ndi wake na thiko cigana so rauga ndenda kutharia kanitha physical ati na mahiga tondu ndwangia kana thiko ithatu temple yo yari njake yari ho so araiga atiriri no raise consciousness yanyu mutige gukorwo muri andu merungurwa watho na mutige gukorwo muri andu marumagirira watho na njira itegwiciria raise consciousness nikio John arero atiriri twagutuma Nineve uthii uka raise consciousness ya andu aku Nineve tondu Nineve kwari thi consciously ungiona a city we are talking of consciousness mabatire consciously no guo niguo Jesu ekire ungirora Jesu guciarwo mundu gwitwo Njenga nigetha andu makiona tugithomaga hanini ona mandiko ri Jesus came to raise the consciousness of his people tondu akorire hindi twetaga the Pharisaic face of Judaism tukona Pharisaic Judaism na Rabbinic Judaism so kire agikora Pharisayo andu a watho agikora kwaja undu wake wa mbere gwikambire kuharagania kanitha tondu ni mburi mundu akarehe tufurito wake hau ukenda gwikirwo igongona ndutura mburi wike hantari duka kuya trade yes so he was a rabbi etagwo rabbi na niwe Sadducees na Mafarisayo na metagwo Sanhedrin ni uru muno tondu andu acio marumagirira watho na watho niguo uratuhinyiriria magacoka makario magekaga ũũ. So he came to raise the conscience. Actually, he was killed because of raising consciousness. Okire agiuka na maundu radical muno. Mutumia uyu mwige kwa atia watho wa Musa ugite tumure na mahiga nginya akue. Akandika thi. Akigura utari wehi atuike wa mbere gwika atia. No ne radical shift. Arutu ake makiurio niki matathia matabusava kasaba ikiuga riu ri funda yaku no ikigwa irima. Mirorere. No ri miruta ruwe. Ndu kumiruta ruwe. Andu akure ke matare hinga. Mena tuna ogoku makehinga na bata. So I mean he was seen as a radical to the current church. Do ajita he was very radical. So goda kuga Bible ni koragwo na oge moithe na niguo twetaga esoteric wisdom. So you need to understand the Bible from the literal context and again look at it esoterically. What was the esoteric message in that biblical story? What is the esoteric message ya Jesu araria? What is the coded language? What is hidden? Nigetha andu makamenyaga ati no stories yo ni njega no at least waingira thini hanini. Sorry, ndena tuikirie na he muthuri go make sure ni mwamenyana nake muthuri wa bata muno he's our father. Okay. No na tugithi na mbere na gukorwo tukisaria nginya kirira giki gigwitwo kia kirikaniro he bishop go sariria wagiro no ko mukiaraniria nake ukahaha bishop Njoroge twaikara nake twakena muno niguo enjoy ni arerorera santi sana tugicoka ni tukorwo hau tukwaragia hariri ati nyoni ati mwihitwa ni uri nyoni it's an energy tukwamba kwera hau ha mwihitwa ni uri nyoni tondu twina arume ingi muno uraigua gikwira nie ndi wahorio nie ndi wakena no mundu ucio warwa maundu maria areka na mihitwa iria oire agatuika no ahorio yo arario horo wayo agatuika ni ahoririe kuhoria ku arario horo waku mihitwa iria oire na maundu maria agereire agigakinya hau niguo kuguo muhitwa ni uri nyoni kuguo acoka okageka akoya mihitwa ino yothe akarekereria energy akarekereria certain
vibration. Yes. Rĩu nĩ ahingũrĩra frequency fulani. Yes. Ona kabata ngĩrathire mbũri-inĩ icio. Tondũ nĩ ahingũrĩra frequency fulani. Yes. Agacoka o maũndũ marĩa erirwo harĩa ũkamũkora kĩrabu-inĩ namo. Yeah? Yes. Tũkũrikĩra hau. Tũkũrikĩra. Idaga tarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno. Njenga mũthuri wakwa athiaga mothoni mene na akaheo kanya ga kwaria. Na ndarĩ athiĩ gwitũ ona kũruta ona kĩ. Rũcio kiarega mĩtheko. Rũcio nĩ Boko Haram. Waigua athiaga mothoni mene akaheo nginya kanya karia. Ona nĩwe ũirutagwo atĩa. No mũtumia wake nĩoĩ hatirĩ ũrĩa no mĩario nayo gwitũ ndarĩ atwara nginya mbũkũ. Tũikĩrie coke kaitha gatarĩ kũnene. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Mwathani Ngai wanyu nĩ wori mũmenyagĩrĩra. Onawe Ngai nĩ akũĩ. Na Ngai nĩoĩ nja ya gwaku. Na Ngai nĩoĩ kĩrathimo gĩaku kũrĩa kĩrĩ. Taũkĩrwo nĩ roho ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai mũkũmbi. Ti wa guoya, nĩ roho wa gũtũma ũgĩe na ũgĩ wa ngoro. Thabatũ ĩno ya tarĩki 16 wa 10 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumuka twamũkĩra kiugo gĩtheru. Jehova Ngai wa Isiraeli kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akũheana ũhotani na thũ ciaku no nginya icoke thĩ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru. Nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4. Nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainĩkĩrĩrie kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũtirĩ hĩndĩ wambaga gwĩciria ũtaneka ũndũ. Nĩkĩ nginya niĩ ũnjikĩtie thĩna-inĩ. Rita niĩ njĩkaga maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka. Ndũkahĩtũkwo nĩ ihinda. Update line yaku ya thimũ mbere ya tarĩki 15 mweri wa 10 ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ rũhonge rwa Communications Authority.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må må thuri gwätwo Dr. Bishop David Njoroge å geithä ke må no harä a hothe å rä å cio nä mwarimå witå wa theology na nä må thuri ngwenda må cemanie nake må no må no må no må no tũgũcemania nake tondũ ũikare thĩ mwarie waria wega mũno tondũ rĩrĩ nĩ ngoretwo ngiuga atĩrĩrĩ in my thĩinĩ wakwa I feel these people magũrũ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo the rise of the African church. We need our African church. We need to own the church. I feel deep down even the theology schools, the theology syllabus, the curriculums, and how theology is taught. Nĩ feelaga thĩinĩ wakwa we need to Africanize it so that we have the rise of the African church and a church that serves Africans in a manner in which tutiraigua tarĩu nĩ tũronire kũrĩa England tũrona Queen agĩthikwo kwarĩ na ndũrũme ĩmwe yarĩ hau ndungu mũno ndiũĩ kana arĩ na hĩa igĩrĩ na yathire ĩgĩthĩnjĩrwo kũrĩa vault-inĩ na Queen nĩwe the head of the Church of England, Anglican Church. So ngakiuria atĩrĩrĩ Mũanglikana rĩ ũyũ wa kawaida rĩ rĩu nĩ igongona rĩakaga ngoime ĩyo nĩ ekaga igongona kĩna maũndũ maingĩ mũno kĩrĩra kĩingĩ mũno thutha no Mũanglikana wĩ Kenya rĩ no etĩkĩrio gũthĩnja mbũri nĩ ũndũ wa igongona rĩa ũndũire wake nĩ kanitha ya Anglican gũkũ Kenya. Aiko Queen nĩwe mũtongoria wa Anglican thĩ ng'ima nĩwe custodian na nĩ areka magongona make na agathikwo kũringana na ũndũire wao. Anglican gũkũ gwitũ rĩ nĩ megwĩtĩkĩra mũtumia wa kũu kwao mũrwaru kana wĩna thĩna wa kwĩgĩra eke igongona rĩkũ involve gũthĩnja ngoima. So I mean how nĩ ho tũrĩ tũgakiuga that Reverend Dr. Bishop na nĩnjũĩ tũkuonana nake yes this is the thing this is the things we need to we need to bring them out so that we have the rise of the African church. He's a father to many na tũkenaga mũno Bishop nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ mũthuri tũrathire tũramenyana na tũragĩa ndũgũ mũno no nĩ tuma harĩa tuma tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa nongorio ya mũratina ũgũtũhete cia maĩ ũgatũhe ũhoro wĩgiĩ ũkĩ ũgatũhe ũhoro wĩgiĩ kĩgwa tũgũtigĩtie rĩu kĩratina kĩo Kenya rĩu nĩkĩo kĩu tũgakiuga nongorio ya kĩratina nĩ atĩ kĩratina kĩu kĩrogotagwo thĩ gũtirĩ mũndũ ũgethaga kĩratina na tũroiga mũndũ ũcio twarathima na njohi ĩno kana mũrumbu na njohi nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ kwarĩ ngĩetagwo mũkondigo ya ũkĩ mũtheri tũgakiuga mũndũ ũcio arotũra akagwa thĩ ta kĩratina ndakagethwo agakĩrongorerio gũtũra mũno andũ magakinyua gacohi kau magagĩthuma kũu magakena ũndũ ũcio ũgakorwo wĩho na nĩkĩo tugaga ũngĩthoma thĩinĩ wa Old Testament nĩ gũkora libation nĩ yekagwo gwĩtĩra maithe mao njohi ũguo na ithuĩ tũgĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra ũndũire witũ wa kuga tũnyitithanĩtio na rũrenda nĩ arĩa membĩrĩra arĩa membĩrĩra ti kuga makuire ũguo ta magui na magĩthira na nĩho tũgũka tũkiuge rĩu twarongorerio ũguo no kona by the way no naona mũndũ ũranyua njohi agakĩria excess igongona rĩake tũrĩkaga ona njohi ĩyo ya mũratina tondũ ũkoraga rĩngĩ nĩ njohi ĩtatwarirwo njohi ĩkĩ ya gũtwarwo ũgũrani ũkĩ ya kũrũmĩrĩrwo wega magongona makĩregwo so nĩguo tũroiga atĩ mũndũ ũrĩa ũregaga njohi ya mũratina ĩingĩre gwake arĩa mariũkĩrire nĩ marehaga thĩna tondũ ũcio nĩ mũtugo wa ndũire na nĩkĩo kuona Queen mbũri ĩyo no nginya ĩrehwo hau na ĩkorwo na nongorio ciayo kũringana na ũrĩa gwĩkagwo England so gũkũ gwitũ nakuo nĩ ũguo wewe ndia mũirĩtu waku na soda wauga njohi ndĩgoke kũrehwo soda we warega ũhoro wa mbũri gũthĩnjwo ĩite thakame ũmenye nĩ wambĩrĩria mbara na arĩa marĩ ũkiri-inĩ arĩa ene ũgitĩri wa kĩndũ kĩu ehĩta he kaũndũ kũu geterera nĩho ngũkaga kau mũhĩtwa nĩ ũrĩ nyoni twarĩkia hau njenga
tukiuga mwihitwa ni uri nyoni turoiga atiriri ati wanaigwa undu ucio woiga umenyage miario yo the principle of vibration miario yo ni yaingira thiini wa riera try horo wa frequency the ultraviolet light tunaga light nuthu tondu the spectrum is so wide kaundu gothe mundu aragia ni kaundu either positive kana negative in anything jenga no njire thegio no wadathima no wajikiria positive energy no njire karanja no wahitia uguo tiguo mundu ekaga ni nie weka uguo ngai niona no wajikiria negative energy so everything is about positive and negative, good and bad so hiliria wehita watonya kiama-ini wahoria wehita waikia miario yaikitio ni andu magana-ini ma miaka utakorire tondu acio nio ene kiama na andu acio membirira miaka mwihito ucio wehita wakurugama na mihito iria twihitaga nayo ni kugo turoiga atiriri wehita guturio ndu ucio thiini waku mwihito ucio ri ni uri nyoni mwihiti na mwana ni utamuri mauga mwihiti na mwana utamuri tondu no wihite na mwana one uri okuona na nikio igwa kuyona atumia ne mathiaga kugia kana getagwo wa muro ukuga honoka wa muro wa muro ni kana karia gataciaritwo ni muthuri ucio tondu muthuri ucio no eciria thia karinge thenge na njira ciake cia maheni mutumia ucio na miaka 70 aya ugakorwo atari na mwana tondu muthuri ni athire aringa thenge yoraga mucii so tukoiga atia turoiga atiriri wehitondu wehita taru ene kiama ni ajega no ene kiama atongoria aria maikarire ite cia kiama ndio makianjiriria kiama makarehwo athuri magathondeka council of elders kuria mayari mugai wanja wagira ati mengeaga he mwana yage igoti-ini yage borithi yage kuri atumia yage kuri anake mandikanage hari athuri muthuri wa miaka 70 ukwaria maheni akoragwo ari muru muno ukira mwanake wa miaka 30 uraria maheni ogo mundu urathie mugaru na mwihitwa guthie mugaru na mwihitwa uria wehitire then tugire mwihitwa ni uri nyoni ogo ogoro wari undu positive woigite na riu ni wathie gukanja ni warehe negative ni ukuringwo ni undu ucio tondu wambiriria gu collide niko tuga kirumi ndatiga kirumi mugunda uyu ndukana rimwo ni ng'ania rima mugunda ucio agaturanirwo na maithe tondu maithe maria maugire matigire nyoni ciao na magitiga mugambo wao riera-ini na matiga mugambo wao riera-ini ri nduri woywo nikio tuga ati na gikuyu mugambo woyagwo nongi maitu atigite ugo riu twethekaire tukaraga twitwo mami goke gaikare hau kaugukwo tuwe mugambo uria wa maitu twikire mugambo mweru oguo thiini wa waves kuingira riu ningi mugambo mugeni so mutumia angirumana kana mundurume atige kirumi kana atige mugambo no augukirwo ringi na tondu agithirio kiri-ini ri na tondu athirio kiri tugeka magongona ogo muoyo akaugukwo na no tugwika igongona ta riu mwanake angihura ithe no nginya ngoi mekomere ndara nigetha mathinjane na thakame yo itike tondu ni undu ni mugiro muru muno na kengwire mbugo ici ci iguru muno tondu he umwe urauga uguo haha arauga atiriri good morning Kimuri please deithiai de form 4 vava turia nyinyi vava ni amenyerete kuhura maitu muno no de form 4 ngeiguo horo ru no athie muno ngorete vava akihura mami ngimukiriria ngimuoya ngimuikia mwena-ini niguo ndakorage mami
kuma hingo ndari anjariria. He's still alive. No ndiuria ngwika. Ndeithiai. Eni. Namathie mathĩnjane. Akora undu genuine muno. Na actually hingi kora mundu anyitite maito wa mbui uyu. Maundu ni meri. Ndiuke magweta king'ang'a-inĩ. Kindu ingĩruta na ti mũcibi. Ndakwĩra rĩu rĩ maitũguo wa mbui rĩ ucio ũrokĩrĩria rĩ wambe menye nĩ mendaine na ũcio mararũa na korwo ndamwendete angĩrĩ athiĩ twambe tũcoke hau nĩ hotete kuonĩ arĩa rĩu thahu ũcio ũkagĩra arĩ o kũu ona akĩhũragwo ũguo hau nĩ number 1. Number 2 wendo waku na mamu wanyu na thoguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra maũndũ marĩa marekĩka gatagatĩ ka thoguo na nyũkwa tondũ thoguo na nyũkwa nĩo magũciarire. Tũtigũkiuga atĩ ũngĩgĩkora mamu wanyu akĩũragwo weterere akĩũragwo no ono ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka hangĩkorwo hena thuri arika rĩa thoguo kana akorwo hena mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũnyita baba wanyu no amũnyite. Hangĩkorwo harĩ na ũndũ ũngĩhota kũnyita thoguo na wendo baba nikiuroria mami ukamunyita na wendo nigetha muthuri ucio ri ndagakugeke na ndagakũrume no ndũngĩthii ũkore thoguo akĩhũra nyũkwa nawe ũmũmbe ngundi rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa rũirigo rwa mugiro wa kũhũra mũciari no ũngĩkĩmũkĩrĩria na wendo ona ũmũnyite wega ũmũhorerie ũmwĩre baba horera kana ũshield mamu wanyu hau baba wanyu aragũtha mamu wanyu akorwo nĩwe araringa ũshield mami wanyu ũguo ũcoke ũikare thĩ wethe thoguo ũmũthĩnjĩre tariũ ũcio nĩ gwetha ithe amũthĩnjĩre tondũ ithe nĩ akirire ndamũtumũkaga rĩu ũguo rĩngĩ arauga nĩ kũmũikania rĩ we arauga ũkũringana na ũrĩa no rĩngĩ ithe nĩ aikirio na akĩgwa kana ona nĩ igua mũndũ akiuga ndĩigua andũ makiuga atĩrĩ mũndũ ũcio ndacemania kadamũhũrire na ndamũhutangirie ũguo wathiĩ wakora mũndũ ũrĩa wahutangirio njenga oneke kũrĩ mwenda rĩ ũguo andũ nĩ maragia mahũthĩrĩirie atĩ no rũhiũ rũmwe ndamũhũrire no warora damage ĩrĩa yekirwo nĩ mũndũ ũcio igũrũ ũguo nĩ athe ngoima athiĩ atwarĩre ithe nake amĩamũkĩre nĩ amu nawe rĩrĩa wahoywo thĩnjo nĩ wega ũkaheana thĩnjo nĩgetha mũgathĩnjana na mwathĩnjana mũkaingĩra thĩinĩ wa mwĩhĩtwa tondũ nĩ mũgũkura gĩthũri kĩa ngoima na ũkiuga niĩ baba ndigeka ũguo ndekire rĩngĩ nĩgetha mũgĩe na mwĩhĩtwo ũngĩ ĩni haya ketũingĩre ciũria-inĩ nĩguo nĩ nyingĩ tareke twambe tũcokerie mũndũ haha mũratina nĩ mũtĩ kĩratina nĩ itunda rĩu koguo mũtĩ ũrĩa no wa mũratina mũtĩ ũrĩa nĩ mũratina ũciaraga rĩrĩa kĩratina kana mĩratina kĩratina kĩu nĩkĩo na mĩingĩ nĩ mĩratina mũratina nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ tondũ gũtarĩ na mũtĩ ũcio wa mũratina tũtingĩkorwo na njohi ya kwĩka atĩ ya kũrathima ũguo nakorwo Jesũ arĩ gũkũ gwitũ angĩugire niĩ kĩratina kĩrĩa kĩama niĩ kĩratina kĩrĩa kĩama tondũ andũ othe harĩ ona magongona nĩ harĩ mũratina rĩu andũ makaririkanaga nĩ tũkũingĩra kũrĩ mbũri cia mĩruru ndĩrona harĩa Mr. Njenga please gwetai ũhoro wa mbũri ya mũruru ĩrĩa yagwo nĩa nĩ tũkũingĩra ũhoro waho no he ũmũrauga haha atĩrĩrĩ atĩ maitũ wao ndagũrirwo na njohi nĩ mbeca ciatwarirwo nowe aragũrirwo na njohi he ũru wĩ wothe ĩni tondũ rĩu rĩ mbeca ciatwarirwo nĩkĩ kĩndũ gĩothe gĩkũ Njenga thĩinĩ wa ũgũrani rĩ ona tũgĩcanaga njano njerũ rĩ kĩndũ gĩothe gĩkũhũthĩka kĩagwo nĩ gũthiĩ gĩ kĩndũ kĩu tondũ no gĩkorwo wĩikaraga apartment rĩ githe andũ matirĩ gĩũka marĩe ũguo kwĩ mbũri ĩgũthĩnjwo njohi ya mũratina ndĩrĩ hĩndĩ ka replace nĩ mbia ever to yagĩrĩirwo nĩ kũnyuo na ĩtwo rĩu rĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ no tũgĩthiĩ ũgũranie tũgĩthiĩ ũke na mbia ona mbũri ndĩkarĩyo ona irio itikarĩyo tũgayane mbeca icio mũndũ athiĩ akĩrĩaga mũkawa so no nginya twĩtĩkĩre njohi ĩthiaga njohi mamu wao atwarire mbia ũguo hatirĩ njohi yanyuirwo twĩ hamwe tondũ na tũtuaga mĩrongo tugatua mwatĩ na harika mbeca ũrĩa kũrekwo rĩu
nĩ tondũ mwathĩ na harika ndũkoragwo ũrongoreirie gũthĩnjwo no rĩo ũkoragwo ũrongoreirie kũingĩra thĩinĩ wa kiu kana gĩcego nĩgetha mwatĩ ũcio na harika iciarane torĩa ciana ici gũthiĩ gũciarana ũguo rĩ mwatĩ na harika nongorio yacio rĩ nĩ citigwo kũu ũguo nĩkĩo mbeca tũgũcitua kĩ mwatĩ na kĩ na harika no mbũri ĩrĩa ĩkũrĩo rĩ no nginya ĩthiĩ kũu ĩthĩnjwo na ĩrĩo njohi ĩrĩa ĩkũnyuo rĩ no nginya ĩthiĩ kũu ĩnyuo ũcũrũ ũrĩa ũgũthiĩ rĩ ũthiĩ kũu no nyuo twĩ hamwe marigũ marĩa megũthiĩ kũu rĩ nĩ marigũ megũthiĩ magayanwo nĩ airu na andũ na kĩ marigũ macio mathiĩ me marigũ ũguo gũtirĩ hĩndĩ njohi ĩngĩthiĩ mbia gũtirĩ hĩndĩ rĩu mwarĩ ũcio nĩ mũnyuĩre njohi na nyina ti mũnyuĩre njohi kĩu nĩ kĩagararu Wow, very nice. No tuthiĩte na mbere ũyũ akauga nĩ arenda ũteithio akauga ithe nĩ erĩga gũkua no nyina akoretwo akĩrota na ithe akĩmũteng'eria akĩmũhũra na akĩmũteng'eria ithe nĩ erĩga gũkua na nyina nĩ ararota na ithe ndoria kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩndwara ũhoro wa fourth dimension. The fourth dimension. Na iroto is part of it. It is. You know. Automatically. Automatically it is. Gĩkũũ kiugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa twathiĩ toro rĩ kĩruru gitũ nĩ kiumaga the spirit ĩgatiga mwĩrĩ ĩgathiĩ kũrĩa maithe marĩ yo nĩ ũmenyo wa Mũgĩkũyũ they are even to the edge of the universe. If the cosmos ever has an edge, the concept of time is in this world. Concept ya time they know. Kana mathaa na mahinda. Na nikio twari na Reverend Dr. Nega mwira atiriri. Ati muthenya umwe he Ngai nĩta ngiri ĩmwe. Mĩaka ngiri ĩmwe. Nĩta muthenya. Ũgĩkiuga understand literate ũkĩrigwo Ngai arakiuga atĩa. No nĩ ga simple statement gakuga atiriri. Ngai ndarĩ mahinda nega simple statement gakuga Ngai ndarĩ kĩ no ngiuga understand logically nĩ ũkwaga logic behind it tũrega atĩrĩrĩ mũthuri we nĩ akua nĩ aronio agĩteng'erwo nĩ mũthuri wake na tũiga kĩruru nĩ gĩtikaga mũndũ gĩgathiĩ kwa maithe maitũ nĩkĩo tukaga gũkoma Mũgĩkũyũ ndarerwo nĩ akuaga gũkua guokire na mũthũngũ na kanitha nĩo moigire mũndũ ũrĩa wothe ũkomaga atarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ gũkua kuaga ta Kenya ndakariũka magĩkĩambia kuga ng'ania nĩ arakuire ng'ania nĩ arakuire ng'ania nĩ arakuire gũtiarĩ ũhoro wa gũkua andũ maugaga kũmama nĩkĩo kiugo gĩa Gĩkũyũ kũmama aromama kwega kuraga kũmama nĩ ta gũkoma ũtũrĩa ũthiaga toro na rũciũ ũkaremwo nĩ gũkĩra mama ũromama kwega kuraga werũ ũcio wa Mukaga is green. Kundu guturaga gwi kwega kuraga mai ati nawe ugatonya werũ ũcio wa Mukaga. Ũguo mundu warota na mũrũme akĩmũteng'eria rĩ nĩ enjerekĩrĩra nĩ atĩa mũrũme endaga. Hena mundu warotete ũguo na mũrũme na twacokire kũmenya nĩ atecete mũrũme mũno agĩũka. Ona actually mũrũme akuire nĩ ng'aragu. Oh my. Rĩrĩa mũrũme akuire nĩ ng'aragu ũguo mũtumia ũcio ndaninire mĩeri 6 nake akĩringa thĩ agĩturanĩrwo nĩ maithe. So tũroiga nĩ arore nĩkĩ kĩratũma arote na mũrũme akĩmũteng'eria arore enjere nĩ ha mena ndigĩrĩri na mathirĩ arore mbara ciao ciroima nĩgetha mũthuri ũcio ndeka ya mũico mathirĩ mothe marĩ ho rĩ Gĩkũyũ tene nĩ gĩkaga igongona rĩa kũhukũra kana kumagaria mũkui kuhana tarĩ kweheria spirit yamũkĩrwo nĩ spirit iria ingĩ igongona rĩu rĩekagwo rĩa thikũ 7 nĩ rĩa thenge na nyama icio andũ mathiaga mageta arĩa makomire kũndũ kahinga-inĩ kauga ng'ania rĩu ũgeta mũndũ wanyu wakuire ng'ania amũkĩrai ng'ania wa ng'ania tondũ nĩ kũrĩ kwamũkĩra gũkũ thĩ ĩno na kumagaria gũkũ thĩ ĩno twatugaga kanarĩ nĩ kana by the way kũrĩa gakoragwo thĩ yako Jesu na Elizabeth heaga example cia Jesu nĩgetha andũ manyitwo nĩ tũthomete mũno tukaigua Elizabeth kemwe sorry kemwe twambe tũthi kũrĩ ĩmwe kemwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia kũrĩa mũtongoria wa bũrũri President William Ruto arĩ nĩnjũĩ ena igongona kũrĩa mbirarũ reke tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere.
ni mutongoria wa bururi ekuria mwena wa Laikipia Airbase ni njui ni tuko tugithie ku kaida gatari kunene tumenye ni atia ni mariku maragithie na mbere meneo tuikirie tucoke kaida gatari kunene. Ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ongera rwimbo rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*420# ririkana sikiza na inoro nikuo mucii kwa iniothe Ngai arokurathima. tutigwiciragia we no ucenjie hĩndĩ ciothe maũndũ matithiaga ũrĩa tũrabanga marĩa tũtarecirĩria nĩmo mahanĩkaga. Mr. Mehra nduoe thimũ yakwa. Aya nĩ andũ ũgwati mũno woi Ngai. Gwĩka atĩa? Mbete ĩno ngwĩciria nĩ yaku. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Boss. Ni sawa? Yes, ni sawa. Watamara shukari kushoka thiko. We ndukamake. Tutikiaga mubango. Ukioe, tutiagaga niki. Kona the miss pregnancy. Uga, Mr. Msoto. Nijue na isu iragi kena muno. Todo nyabura na Alpha are out of the picture. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ andu uma wakairia tuingirite tuthiite na mbere na ciũria ici niho ngugaga mwanenda ya nyina koragwo thingi
na Maria rĩrĩa macemania na Elizabeth gũtuĩka nda ciao anganta cia and the children and the children leapt. Good. So it means ona ciana cienda no ciota communicate. Ona tumia ile mena mahuno ithie handu maikarathi ukaigua ciana cigikika. So that is their own world. Ciethe yo. Na no ikothi yo ni koragwo nyitanite again, because we are saying the cosmos is there, the world is there, 7 billion people, but again we are united by one God. So turoiga mau mathe yo ri magoka magakora thagama hare ciariro makoywo tukamamukira thi no makiamukirwo thi no ri ni conditions Njenga mwana wa kiro imwe ndangiamukirwo thi no no nginya thie na thari agerie guthaitirwo mwana wa 5 kilograms tani ndacirure wa kiro hakuhi 5 no nginya thie na thari thaitirwo mahuri matigeke atia uguo ri mwana thi no ina watho wayo wa gwika atia wa guciara mundu na yothe ire ya maithe maitu maithe kirira gitwiraga atiri ni iri watho nigetha utonye kuria thiyo mathire maku mothe guku no nginya marihwo. So ni wonaga muthuri ni akua rire akua kirumi gikanyita ciana na try in context ya mutumia mundu wa turia kiuria haha auga ithe arakuire ne arakuire no nyina akoretwo akirota na ithe akimuhura akimutengeria mutumia ucio rore tondu kwiragwo atiri agondo agurirwo na ne wakoma wina mathire giku mundu atanathiko kwambaga kurio no wina thire woyo na mundu wina thire wao nigetha agithie mbirira ndanatiga thire riu twina mathire maingi muno maroho ma andu acio mena mathire matiambaga gwitikirwo kuria ukiri-ini tondu gikukiugaga mundu aturanagirwo na maithe mao riu ni riria ngakoma Njenga ngaturanirwo na maithe ma aithera andu ambari ya mururia tondu ndacirirwo muhiriga-ini ucio urio ungi nake aturanirwo na muhiriga wao urio ungi nake aturanirwo na muhiriga wao muthie mugatuike riu aria tugaga araika areri muthie mukarorage ciana cianyu njiarwa cianyu ekigwa mundu akwe he twaingira nyumba ikuheana mwaki na mwana ucio ndanahia gikukaga ni maithe maitu matharire mwana wakwa guthia kugwa rikoi haya ona ndona mundu kindu kia muhuri uguo mwana ucio ndanahia ndinamenya uria gwathianga tondu nyungu yo ni kuhagukite riu nyungu yahaguka uguo ngithi haya ndona mwana ni maithe maitu ma muhuria. So tukauga tuga guardian angel ati maithe manyu magakororaga nikio mundu etaga ngai wa maithe nikio tutaga ngai wa maithe maitu teraga mundu ungi atiriri tani kaundu ndeirwo ni mundu tariu muthi uyu tugaga ngai wa maithe maitu. It doesn't mean that you are contradicting any other god kana ritwa ringi ria ngai tondu noe ngai wa maithe maitu na tumwitaga uguo tondu uguo niguo maithe maitu moigire na athie Israel mamwitaga ngai wa Juthubu makamwita Ibrahimu tondu neo maithe mao na makamwita Jehova na Kilatini Yawe Kihibirania na ithuka guku tukamwita mwene nyaga is the same god. Tariu githira Russia ndirahura Ukraine na maringite na no Ukraine ni andu a Russia 90%. Riu muthi uyu ri tondu tugaga ngai wa Israeli ri Israel no imebere itu muno technologically magituikiria kanukiria kamwe haha turegete bilateral trades na tukarega maundu maho ri tungita ngai wao tungihora ta musuma ona tungita ngai wao tukihoya no twite ngai wa aria maratuhura. So I mean tutiuga ngai wao tiwe ucio no tugaga ngai wa maithe uguo ri mutumia ucio ni enjere kiria kiraria kiria kingi marihe thire wa muthuri ucio tondu thire utari ho no wake no oroge nikionaga ciana cionja angi makanywa njohi angi makora mundu agatwa na thina mundu ekuhika tondu thire wiho na mundu ucio akomira tarihite thire so ugakora riria thire ucio wothe ukareho na kuri hathire ni gwikwo uria kwagirire kana kwaga gwikwo ri thahu ucio uri andu unine so ni mundu atue matua maria gutua hau no arore ne kuona ndenda tucicokie na arua niguo Njenga nisaidie ndenda gucokio ha maithe Njenga nisaidieni please ni twahurire baba witu turi anini muno akihura mami ni arakarire muno na akiuga tutikana muciari ndeithiai please ni kiu ne kirumi na baba ucio ngoro imwe mamuthinjire narua tondu matikamuciara na mamuciara either mwana akonja kana mwana akarwara agakua kana magaciaraga ciana igikuaga kana mwana agakuira nda
utatwire tajira atiriri mundu to ni aciara kahi na matire marathinjira ithe na hire ngeithe athii ukiri-ini matari bareka uguo na ikorwo vava wanyu kana thogu ari o muoyo tenyerai mwike uguo murerwo tenyerai muno ya mundu ekaga atia riu ri gutiri undu tari solution tondu riu wa mbere au haukaga tondu muthuri uyu ti muciare tondu ko ni muciare no tukihuthire ritwa riri aciaritwo but ni gubatara mucemanio wa nyumba na mucemanio wa muhiriga nigetha muhiriga woe mugambo wa muthuri uyu tauni ritakaraja wa Mwangi no ndigenda uga atiriri ciana ciakwa itikana ruwe cia ihii tondu ni ciakwa ni njiarite na ni nderete muhiriga uge asa wa kenda gukararia unduire kanjuge mutikanendie muiritu wakwa kaheana utuhu muhiriga ugacemania mena wigiririki wa kuoya mugambo wakwa na magongona na makanjira ngireki na horere so ciana ici ni iguthinja ni iguthinja na undu ucio thinjirwo na muthuri uyu athaithwo ni mihurigo wi muoyo tondu ame muoyo muhiriga na aria makomire ni maithe mao magagithaitha ngoma na tikugithaitha saitani ikatuge tondu twi TV ni mundu hota kuga guthaitha ngoma cia turathaitha saitani ngoma ni spirit ni the correct Gikuyu word for spirit ni ngoma uguo ngoma icio ni ciguaga cie muoyo gutire mundu ukuaga uguo ta mburi kana ona mburi ndikuaga uguo actually katuge ta bataka na ngui mundu wakua spirit yake ni turaga na niwe thaithagwo na igathaithika kuguo ha to kuri ingi muno ngimuthaithe muoyo na kuri ingi muno uri igwo ni ugire na mutikana ndue ona mutikana ndue so ni magongona mariku niguo andu aya mekwenda gutua maithe na manyina ni magongona mariku kana hari kigongona kana igongona riagirwo ni gwikwo niguo tutuane ni aria me muoyo mambe mathinjane tondu mundu ucio ni kurakara rakarite akiuga uguo etherwa thuri na gwethwo ngoima athaithwo nayo jenga unginginya kiara kia muira unjiraga ni sori na wanginya kiara kia muira unjire ni sori na unjire karanja ndikwendaga ni pole muno ona ni kuigua ndakwira ni sawa ndanyita no unjire sori jenga na no unginyite kara ka muira atinginyire irio kuna no mukinyire ni sori sori makara sori kara na hindu unginyite ki uguo niguo acio mareka makinyite ithe kara ka muira na maramwira sorry na mambe mukinyukie gukinyukia mundu ni kuga ni tuoka awa ni twi ni warakarire ni ithuĩ twakũrire twĩ ciana kana ni twakurumire baba turenda tuhe kĩrathimo nake muthuri ucio akarĩra maithori kana akera thuri ũrĩa kwenda kana akaria ũrĩa kwenda nake muthuri mũũgĩ tondũ nĩ amenyaga kĩrumi nĩ kĩninaga rũciaro nĩ ahoreraga ngoro tondũ muthuri aringithanagio na Ngai ni ũru mũno hoetwo thĩnjo karega kũheana thĩnjo tondu onawe ni wendaga kuoherwo kana kuheo muturire ni Ngai munene na Ngai agwikira maundu uguo onaga Ngai akuiguire tha ona no kuiguira mundu wi muoyo tha uguo kuhana thĩnjo ni kuga twaingira karurigo-ino keru tugakeoya githuri tugakihita tutigeko nigetha ningi mutikamuhoe thĩnjo na rucio mucokere o mucoke oho mami mujiari ndaraceirio ni baba no ni araceirio ni muthuri ungi riu vatie gutwara ruracio ri rutwaragwo kwi muthuri uyo gurite mamu wanyu na haha ni kwenda kuga to ni gurirwo thimu nyingi muno mundu uria ugurite muiritu ucio ni weitha wa ciana uria urerete ri ni akaheo ngoima 30 tukiendia kairitu na ngo ni kihia kauma uguo tondu kihia ni kugurana gikagurana so ungi divorce na mundu umuthi umenya wa divorce mutumia waku na ciana ciaku na andu matige kurora the legal aspect the legally constitutionally ciugo icio nicio ciukaga kuri andu ithuĩ warenga kĩande gĩkĩrĩte certificate ya ũhiki uguo ndũngĩkorwo twĩna na marriage certificate na ndũrehete ũgũrani no ngũri ũcio ũgũrani na irathimo iria ciumanaga na ũgũrani nĩ kũrenga kĩande mũtumia mũrengere kĩande ona angĩthiĩ kĩũhiki wa kanitha ũcio ndũkĩrĩte kũrenga kĩande kĩũgĩkũyũ tondu kũrenga kĩande nĩ final so tũraiga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ wa maciarire rĩ ndagũrire mamu wao uguo ndoĩkaine kũrĩa nĩ mũhĩrĩga nĩ arĩa me muoyo ona arĩa me mbĩrĩra matimũĩ tondu mũndũ nĩ kwamũkĩrwo amũkagĩrwo nikio mundu aciaragwo na mburi ugurani ni igongona inene ria njiarano turaciara kairitu gaka gaitu riu
na mburi turaka adopt guku gwitu tondu ni kamungui no goka guku gwa ithirandu gaciaragire aithirandu ciana cia kaithitu gaka itire hindi cigakorwo ci angui cirikoragwo ci muhiriga-ini wa aithirandu uguo angui ari no nginya tugwatanie rura tumanengere kiria mendaga na tuike magongona maria mendaga nigetha maturathimire kairitu gaka tugure nginya turenge kiande na thenge ya kirige ithinjwo mihiriga iharukane kairitu gaka riu nigoka kwa ithirandu ona ingagatiga ngome ngagatuika ni kairitu ka ndigwa to niki nigatigirwo muhiriga-ini wa ithirandu ni karanja wa mwangi uguo gaka ri ni kandigwa nikio gutari muthuri wa ndigwa gutiri muthuri wa ndigwa tugaga mutumia wa ndigwa tondu ni gutigwo atigwo muthuri wake ni akoma amutiga muhiriga-ini uguo uyu ni wa gutigwo no anyita muthuri ndagitigwo muhiriga-ini tondu ni wa muhiriga ucio naturally uguo na mutumia angikoma ri ndanatiga muthuri tondu ona ni amukorete no uyu ni kurehwo arehirwo agetwo wa ndigwa wanyita so tukiuga in that context turoiga ati magongona macio ri ma njiarano maki makoragwo na wira wa aria me muoyo na aria mari ki na aria mari ukirine na kutariria wega ujenga ni kuga atiriri Ngai oka mugunda wa Edeni ri akorire Kaini akiuria ya muru wa nyukwa Kaini akiuga ni ati ni mumenyere no ndirakeigua thakame yake ikindirira iki itiri ugu aya metiri-ini ni maragia ona Jesu akua ri acokire guthie thikũ ya keri nigetha ariuke ya gatatu agikuruka kuwa ikurukire niku ongo gutire ithe na ikurukire okiri-ini uguo ri ona rugano rwa Jesu fact kirogo agikuruka kwa ngoma good agikuruka kwa ngoma ti saitani aikurukire kwa ngoma iria citu cia maithe maitu uguo ri aikurukire kwa maithe mao ngoma cia maithe mao kuria ciaritwo agikuruka kwa ngoma ati muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo good riu aikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai uria iguru muno ni akoima kuo good o kou nyingi kou oke acirithie aria meguku aria memuona aria makuite na aria makuite rugano rou ri tarita rugano rou oh my goodness rugano rou igatiriri andu magaga gikukiuga atiriri ithu tutigweka magongona niki maandiko maraiga aria me muoyo ri matire ngwataniro na aria makuire Jesu akua ri aikurukire kwa ngoma gathoreki ni kuri purgatory gathoreki tuikaga novena Maria mutheru tuhoere nyina wa Ngai St Francis of Assisi tuhoere andu acio tugaga matuhoere meha andu ni meyuragia meha hihi kana ni miramba uguo ri me muoyo ta miramba urakereria rungi andu acio ukiri-ini gwikuo na andu acio ni maragia na ni maugire na ni maroraga na Ngai ni aragia nao nikio Ngai athikagiriria kihoto na nikio athikiririe Afiri akirira etiri-ini no akiuraga Kaini akiuraga Afiri Ngai ndariho uguo ri ingioya nyundo nguringa ya mutwe njenga we wi muira ndakuraga nie ndi muira ndakuraga na Ngai ni muira uguo we ona bitiri-ini kuga Ngai karanja ni anjuraga ika kwenda gwaku tondu we niwe mwene hinya wothe na ningatamurwo ndi muoyo uguo kana andu ni monire ngikuraga kana mationire no nginya ndamurwo whatever you give to the universe it gives back ingĩkorwo ndĩ mũici ke nĩ ndunyanire nĩkĩ no ngariha one day one time no ngariha meciria makwa mathi tondu no introduce concept ĩngĩ ati agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma muthenya wa gatatu akĩriũka akiuma kũrĩ akuo ũguo acio akuo rĩ meho nĩ ta kijiji athire o torĩa tũguo ũmũthĩ athire gwĩkuo kũu acoka kauga atiriri agithii na riu ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ithe mwene wothe ni akoima kuo wajia kuigua ni akoima kuo ugacoka nyingi ihoya-ini ati ithe witu uri iguru uthamaki waku uke o uria wikagwo kou uweka riu ungiingira kiwa gweta ri muthiri gwetwo kamithari ni witwaragia ati uria wikagwo guku thi wikagwo no gwikagwo kuri iguru ku ni kuga atiriri ni wikagwo guku thi
otoria wekagwo ku iguru turore atiriri ku iguru ri niku ku niki ki iguru niki githi niki gikagwo ku iguru kirabatarika gwikika guku thi uguo tuohagwo ku thi tuhanginya ku ati nenye hau gwate hau aria hujana muga kiria kiohe kiria giothe mugetekaniria guku thi ona iguru nigetekaniria kiria giothe mukoha guku thi nikioho ona iguru ikiria mukohora ona iguru nikiohoka kahau nä hoto goka Friday kagwire no nginagia we musemanie na Bishop David Njoroge no you have to haya ke tuingire riri ndera tucicokie riu na aru tondu ndigitie ndagika takriban 6 akauga atiriri momu ne ontia nyihio riu ni 3 akauga father-in-law ni Florence aratwirorera na ndona akitoka akauga father-in-law yake ndari araciria mother-in-law wake akauga atiriri muthuri wakwa no andacirie ndangiracia tondu riu muthuri wake ne gukorwo akirite ithe ndagurite nyina wa muthuri muthuri wake agura Florence ri Florence yo ne gukorwo mugure na nyina nyaciara we ti mugure ati Florence agiruga maye kuga nijitagwo Florence de mugure mami wao mukuru nijitagwo Wanjiko ndire mugure kiu kana muthuri ucio wake kia muthuri ucio kirome kuga nie ngurite mutumia wakwa ona ne negete kiande ithe nake aruga meuga niyo na ndigurite ndie ndagurana ndungikira thoguo ndungirua mbere ya thoguo haya niguo muno katuingire he mburi ici cia miruru ya no arauga atiriri hanjenga kuhusu mburi cia miruru ne fatie gufuatana like my mom alituzaa bila marriage and mimi nilioleka na mtoi niguo nyina ake masiara yake hiko nake akehika ahikire na mwana je mamangu anafaa kupeleka na hadrono genyigi roria tiriri polisi ya miruru ciagirwo kurio nia na kyoga kauga muiretu agigia mwana kwa nyina na ithe ndari ho nyina ahike abatie gwita mwana atia polisi cia miruru ndeke twambe tu iriagwo nia good ona utabete kurania iriagwo nia reke tuone miruru niki miruru ni thakame na mathambio ma mwana aciarwo ni mugiro guita thakame na guthambia mwana guite miruru kwanyu mucii tondu agu ni guitwo kuria guthoni kuria wagurwo uguo mundu othe uciarire mucii ni anyitagia mucii ucio thahu wa miruru na thahu wa miruru ni kuga gwaciarirwo mucii kuu ciana ici ingi ciothe ciahota guciarira mucii na andu manyitanaga waithingi na waithiurura anga we waciarire mwana mucii ukora muthuri waku nake ni na mutumia ringi akiura kana muthuri ucio waku onake aciarirwo mucii ni nyina tondu ni waithingi na waithiurura tukiuga atiriri mburi ino ya miruru ri ikoragwo ya guthahura njenga muiretu wothe gikuyu age ihu riu ni riharwo ni riau mwene ihu agakorwo ni athuri akerwo riu we ni uraunire mburi itu kuguru ni ukumuhikia asa ndikumuhikia ni ukumuhikia ni ngumuhikia na tondu tingariria ihu rita riri ciare ri ugutunengera mburi 3 utunengere mburi ya mbere ya kuhata miruru ria ikahatwo kuria mucii ni tondu mwana ni agaciarirwo mucii nigetha utwire kana ihu kuriha kana ni kugura kumugura wakere ni guthegemeria ihu riu kana guthegemia miario twaria nigetha ninge mwana aciarwo ndukana ruge ugiona ni ndigite uguo ukaneana thenge nigetha wihite na thenge yo uge niguo nie mwana ucio ndukaruga thuri miario ya thuri na wagatatu urute horio ya thenge yo uguo ri niguo gweka gugikuyu no riu aithe tumaranyita mahu makariganirwo hena thahu wa guthi guciarira mundu wothe utahetwo rutha ni aciari by the way on a serious note ndoguo ni guthi guciarira mundu ovyo ovyo ndoguo ni kuherutha ni aciari aku na muhiriga nigetha ama na ithu mamukire tukuhe rutha we wathi waciara ndukwira aciari no na waciari makega kuruta wira wao wa kuhara ihu uguo mburi ya miruru muruti wayo ni mwene ihu uria wahiranire ihu kana ithe wa muiretu tondu ni agwire kirathi na agikoma na akigia torota Joramu
akiremwo ni kuhara ihuria mwari mena nyina uguo we wahikia muiritu wina mwana ndugetio mburi ya miruru iyo ndukarute kiu tige kuyu we wakinjira ndute mburi ya miruru na ona ndiwe muiritu waku ahiritwo ihunu ona ndiariho ona ndiarikuo mehia ti makwa ndetio mburi ya miruru ona mwana ucio utakono waku we actually ni ona mwagu nukunengera ngoima ya gutira nyondo tondu mwenye ndire muiritu guithetie nyondo na ilhali jagu nukuikia kairetu kena nyondo irathite uguo we muthuri uyu witagia aria mahikitie iritu akumena ciana mburi ya miruru ni uhitagia we niwe wagirwo we ni wagu nukuta iritu akumage ya magu gikatia haya ikurio ni wagire kuhara niki ikurio ni andu a mucii na yendaga kurio ni andu aria akuru murehi uria wina miruru ndakari we wina thahu wa miruru ndukari ogo wina kwina mundu wina thahu wa miruru ku ndakari tondu e thahu ini ucio ikurio ni andu a mucii na iri avoidirwo ciana irio ni andu aria akuru gikukiuga irio ni aria matuite maciara no riu nitwagire acio matirikuo riu tukiuge irio ni mundu wina mucii irio ethire na mahindi mayo macinwo na ndikagie maringa ndio atumia muhana foiro atireke na guoko guku indo ire itha wangania gutikurugwo capa atiriu akaima na guoko ku asa niri tundirwo niri kwa maundu asa nditindage gikwo maundu maingi iyo ti ngoima igongona tu ikuaga mburi iyo ikuaga tatha wayo wa karaguma nyama icio ingi ona cingiteo no ruto tutingigite nyama ri tugaiciuga irio itikagie maringa ore irio no mburi igongona ryo thereti tondagirwo anga muromo wa ihu anga ihu andu marie makenete machapati mandu igongona ritiri ugo igongona ni guthaithana muka kuhata thahu so mutego no kumake sherehe nikyo iko kego aruga tu njogo okay tiga kwenda gwikate tari December tari kimandi igongona mukite mwihaririire igongona muka kuhata thahu muka guthaitha Ngai na maithe manyu mamuiguire tha aiko kwina mbara ciroka kwanyu ni undu wa kuria thina umite na kuria kuhorohe kuguo irio ithire ciatigara icinwo nyama ciatigara icinwo hamwe na mahindi na ruwana andu icio ruwana twage kurucina ruwana ruri exception undu-ini o wothe tiga hihi ngoima-ini ya Ngai iria cinagwo engima no ruwa ni hinya muno ruhie ona ngoima ya Ngai ni athĩnjagwo ruwa karutwo ruwa gegekwo ati ona ruwa ona mburi ingĩrĩo nĩ ngui irutagwo ruwa ona kirembwe kia gitikininagwo nĩ hiti uguo karuta ruwa tu wamiruta ruwa ni uguo ona mburi ndithikagwo na ruwa ona ingĩkua okay ngatho nyingĩ muno nguria o kĩũria kĩmwe tu ciakĩra muno igĩrĩ ahenjenga tuciarĩtwo mũciĩ na thutha ũcio mami witũ ahikĩte mĩciĩ 5 ya wa gatandatũ no mutwarire mwate na harika ya na agicoka uyu atwarire wa gatandatũ ri no atwarire mwate na harika na agicoka agikua ona mami ndamuthikire tondu athikirwo kwa mutumia uria mukuru riu tugwika atia kuracia tungiraciria tungiambiriria kuracia naku tondu ours is complicated nyina ahikite micie 5 yes o uyu nyingi ahika wa gatandatũ ri mwate na harika ciarehwo ri uyu mumuhikia ri ucio ni athiukirine yani wairingi na waithiorora riu ciana ici gwika atia na thina wao riu ri mambe marore gurani wa cucu wao mamu wa mutumia ucio urahika maita 5 ri 90% ti mugure mutumia urahika maita 5 towe tu marore nginya aunti zao mone aunti zao nao matire hiko-ini marore nao cousins yao ile ciaritwo ni atumia aya marahika maita 5 onao matire hiko-ini suwe marore gurani wa cucu wao mambiriria hau maganjo tondu na muthuri wa mutorire mwate na harika no ukore ona akeithe ndaracitie agithi gutwara mwate icio na harika ringi agituranirwo na maithe tondu kiagararu na thahu playaga out differently wanyita Ngai no arariririe thahu agakuringa one day na no wige kaundu agutamure ihinda riu ona uguo ri mundu ucio atorire mwate na harika arorwo tondu kaingi ucio nake ugukora ithe wakwa ndaguranite na waya macoke he cucu mambie he cucu Ngai atuiguire tha ithuothe. Good morning Kimuri, riu giki ni kia mwico. Naitwa Wamboi from LD. Kwetu shida ya kusoma. Sisi huachia shule form 2
na vile my grandmother aliacha amesema nyumba ya baba kana nyumba ya baba ito hakuna mwenye atasoma, na alipass 2007. Tunaweza fanya nini ndio wale wako nyuma yetu wasome? Please advise. Usione aje behind the camera ne ko hana ndoro ni murito nigetha kirumi kiu kioyo gya socio tobe tumenye augite uguo niki mahitia mari kwekeirwo ni ithe wa aya ni ithe wao ni atekite nigetha twenjere kihoto kiu ago ni undu gubatara kugarurwo ogo ni mugunda oete so we akarega kana ogo ni horo wa mbeca rigiarire mbia cia socio wao twenjere kihoto kiu nigetha twetheritwo ria socio rire riciare na maritwa macio mothe ma socio muciare twenjere kihoto tutaneka igongona tondu ndungithi gwika igongona blindly jenga ndige kuyangirie mwe kana nguye thimu yaku njoke thie ngeke igongona na hone apana. Ona Bible ni yugaga wambe ucokerie mundu ucio uguo ri nikio twiraga ona mabishop na kanitha riria mundu oka gukwira kana gukuitururira umuhoere ahonoke aiko he kindu kiene yarite tiga kumuhenia ni oherwo nyabe acoke mwire acokie kindu kiu nethe mundu ucio na maiguithanie acoke okiahonoke. Okay, kuni kuo kuhonoka kwega tukirikirie hau ngatho nyingi muno ni ngatho nyingi mwagina kaida kega kuria Destiny twari kuo na tugacoka kuo mweri 23 aria met mucie no mathie Facebook mandike Gikuyu Academy nigetha mone dates ni update aga dates na mone direction tugikena muno na ndirakera ni andu maroka ni njui kwina thimu nyingi hurirwo ni andu na ndenda kumuthaitha tu ndihotaga kuoya thimu ciothe jenga ni yui ntukona maundu mangi please ikaroke huraga no ndio ya muthenya omwe na waigua fiu ni kaundu karabatara guka na ihenya uka Destiny Garden kumaga andu nginya Mombatha agi Eldoret agi Mako magoka ni hindi ya woka kuntu kuonana na tugabanga na maundu mothe kuria YouTube ndio kuo Gikuyu Academy YouTube igira YouTube ni ukona videos nyingi andu ngi muno njekeria ciurio na matakukite kunjuria tondu mathikiriria video ikamucokeria kiuria riu moka kuria Destiny turagia ciurio guo riu mundu akanyita ona kwi mundu ukana ciuria akacoka akanja ni kiria gukite nguria ri mutimi ucio ni uri na ndacokia nikenya ndamoke hamwe namba ya thimu 0721 479 310 0721 479 310. Santi. Ngatho nyingi muno ukigie na weekend njega onawe muno na irathimo na umithio onawe irathimo ni Ngai ni muno na kuri nyinyi othe mwako mukiaraniria na ithe asanti sana. SMS ici ni 525 wow tingehota gucithoma ciothe mutindie thayo mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwena uria ungi nyinga wa studio kuria nake muthuri gwitwo Njoroge wa Githinji nake standby muthuri ithuĩ ni twarikia mwena uyu we niwe wi mwena ucio riu tutirithie hau hangi na kira kiangenia ni uria mwatariria wega hau maiga atiriri uhoro wa mururu ni mundu ni kwenda amenyererete mburi ndirutagwo ni everyone sio mundu wothe igati tondu ndirahikirie muiritu na mwanari tino nginya ngahate miruru wa hata yao ndathi ko hata miruru kigakiri kiangenia murangena muno ni uria muthiri ucio gwitwo Karanja wa Mwangi ataragire na mugenda weekend njega. Asante ndumwe asante ucio ni mundu gwitwo Mike Jenga makirora uhoro wa unduire witu thiini wa tafarira ya kimurire kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha rira tha ithano na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji na tukwambiria kuria mwena wa Githunguri kuria mibango yanjiriirie kwarirwo niguo kumenyerera dam ya Ruiru iria niyo kihumo kia mai maingi mana manyuagwo guku kaunti ya Nairobi. Mbango uyu uria no ukotithia gutungo kwa watho mweru wa kuthia muingi wa Githunguri kuria damu ino iri kunywa mai maya maria kwa ihinda riri matamanyuaga kumana na watho uria wekirwo hindi damu ino yakagwo na wakumenyera ihumo cia mai. Marito mohoro gitu Charles gekuga wakariki ari county niyo ya Kiambu ndia tunitania nake nimehauka fere nimekwaritie na mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba. Kwa miaka mingi ni ate ikari a Githunguri makoretwo magitetio ni unyihu na kwaga mai matheru ma kunywa micini yao ona thengia ya gukorwo ati demu iria ikoragwo ikihe aikari a Nairobi mai ikoragwo thiini wa itura ria Githunguri no matikoragwo na mweke wa gukorwo magitonyerio mai macio micini yao na koguo kuringana na wathani mweru uria uri kuo mubunge wa guku Githunguri Gathoni wa Mucomba gakorwo akianjiriria guthomithania oro ndumwe na kurehe anyiti itemi othe a Githunguri hamwe
niguo makorwo makirora uria demu ya Ruiru wa mbere ingitherio, wa keri menyererwo, na wa gatatu uria ingikorwo ikiguna aikari a itura riri kana a Githunguri na mai matheru maiganu ma kunywa oro ndomwe na magukorwo makirima namo. Na tondu hahi niki gitumite ukorwo githondeka igongona riri kwa ihinda riri? Wa mbere gikunga ni thengio na ni uhoro wa ma ati ni tukoretwo turi na thina wa mai muno ithini wa Githunguri, ona gutuika ni ithue ne damu iria itagwo Ruiru Dam iria yakirwo mwaka-ini wa 1950, na andu aria marigiceirie damu iyo, rugongo rwa damu ona muhuro wa damu matire mai. Ndirari uhoro wa andu a Ruiru Dam, andu a Geteti, andu a Goshi, andu a Kahunira, ona andu a Thakwa na andu a Githunguri town. Mai magaga ni tondu ni kwagire na uhoro wa mukoroni guka na idea ya kuthondeka damu agiciria uria mai macio ekumanyuira Nairobi, na hindi yo gutiari no horo wa kuruirira ihoto cia andu a Ruiru Dam na makiria muno andu a area yo, na mai magikihituka na magigithii Nairobi. Na ndiu kana ni kuringana na gatiba ati kihoto kia mai ni entrenched kana ni kihande thini wa gatiba ya Kenya. Koguo ni kihoto kia andu a Ruiru Dam, andu a Geteti, Goshi, Kahunira na matura macio marigiceirie ma Githunguri, ona Githunguri yothe inyue mai ma Ruiru Dam. Na tondu tutikwenda ngucanio taire tuonire kuria Murang'a, tureciria ni wega twambiririe maundu maria megutuma investors na arata a Githunguri moke matuteithiririe nigetha tugie na mubango ucio. Na nikio muthi turi guku na arata a Githunguri, investors a Githunguri, turi na andu a mabengi guku, turi na andu a biashara, turi na andu aria maikaraga thiini wa matura macio, tukite kuhaririria mibango ya guthondeka igongona ria gutigirira ni twacokaniriria resources citu na nigetha tuthaitire maundu meri. Wa mbere tuteithia andu a matura macio na kunywa mai matheru, na wa keri tutigirire dispensary ria i hakuhi na damu onayo ni yagia riri, tondu andu a matura macio mothe moimaga o kuu kwao magoka Githunguri town gucaria cindano kana gukurwo igego kana kuhurwo cindano ya sukari. Na ni hari dispensary itagwo Geteti dispensary yatiganeirio ndiri itanda ndiri atia, riu turenda tucokaniririe maundu maitu wega, na nikio tubangite muthenya wa gugatengera gwika exercises, kwaraniria, kuina dance, kugoca. Muthenya uria turabanga umuthi ugakorwo kuo mweri-ini wa December mweri 3. Na turamita Ruiru Dam Run and Walk. Mundu kahota gutengera tengere, mundu wa gutembea tembe, mundu wa gukaria kindu arie, mundu wa kugoca goce. Na uyu umwe wa bunge hi na thina nduri Kiambu ika ni gukorwo ni wamba kugweta nginya Murang'a demu wi Murang'a na Murang'a matiteithikaga. Hihi ni mubati gukorwo muhari-ini wa mbere gutunga mawatho maria mekugarura macio ma hindi ya mukoroni niguo aria makoretwo na ihumo cia mai makamba guteithika mbere ya matwaritwo kuria hi marongoreirio ni uria ubangite mitaratara yo? Nyambe ngwire gikunga uhoro wa mai ni watwikire devolved, koguo mai na cira wa mai uciragwo at the county government level. MCAs aitu aria turathurire nio magirirwo ni guthie repeal watho wa mai, the Water Act, kuringana na mabataro ma counties. Ithue National Assembly tungika o uria county assemblies megutwira twike. Koguo ithu tutingianjiriria rugongo tondu watho wa mai wi moko-ini ma county governments. Koguo ni nguria makiria muno county government ito ya Kiambu, aheshimu aria turathurire guku Kiambu na nituikarite thi na tugacira nao, IMCA matuteithie Githunguri ikirwo thiini wa municipality, tondu Githunguri ngikirwo thiini wa municipality ona mai maya twina muthina ni mathira, uthina ucio ni wathira. Koguo no turageria tuone kana no tuhuthire watho to uplift Githunguri, ni turakinyirie gikiro kiria kiendekanaga gia kura, turi na aikia akura 104, population itu riu ethiete hakuhi 380, andu aria maikaraga Githunguri marutaga wira Githunguri na mararaga Githunguri. Koguo ni tuqualifyite kuingirio thiini wa municipality, na ni turenda tuingirio thiini wa municipality nigetha mbeca iria ciukaga cia World Bank, mbeca iria ciheagwo municipal cianjiriria guka Githunguri nigetha tuteithio na sewerage, na tuteithio na mai, na tuteithio na lighting, na tuteithio na tauni ya Githunguri ikirwo kaburo na thoko itu iko upgrading. Na nikio twi guku na nigucokeria andu a Githunguri ngatho tondu riu ni mararora makonora wira urarutwo makona matiahitirie ni mathurire mutongoria kana te ma mothe ni gutigirira ati thiini wa gicigo kia ubunge gia Githunguri ni makinyirwo ni tabarira iria ciagirwo ni gukinyanirio ni thirikari cia county oro ndomwe na thirikari nene, na makiria ma mothe ni makinyirwo ni mai matheru ma kunywa ona ma kuhuthira mahuthiro-ini mao mothe. Handu-ini ha Inooro TV kuma guko county-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
ni wega muno Charles Gikuga wa Kariuki tukima county ya Kiambu tuguthie mwaka mwaginya kura county ni ya Naikuru kuria aikari county ya Naikuru moritie governor Susan Kihika kuririkana kuhe mweke wa utongoria kuri nduriri ciothe iria cikaraga county-ini no ihoya riri rikitio ni oriri governor Kihika erigiriirwo kwanirira ndundu ya minister a county no na ndio tuintene na mwandiki wa mohoro wetwo Evans Asiba kama unavyonipata tuelezee ni yapi ambayo yamejiri hususan katika shughuli hiyo ya labda kutangaza orodha ya mawaziri wa governor Kihika. Naam, Njoroge wa Githinji uliosema ni hakika kwamba pengine ngoja za wakazi wa Nakuru hii leo wamejibiwa baada ya gavana Susan Kihika kutangaza tu pengine wale watakao kuwa kimsaidia katika kutekeleza majukumu au riwaza zile alizowapatia wakazi wa Nakuru katika wakati wake wakati wa campaign. Lakini kwa taarifa ambayo ametoa kwa wanahabari hii leo, orodha ya wale ambao wamewachagua wakiwa kwa jumla wakilishi 10 katika watakao kuwa katika viwango tofauti. Tukianza na Nelson na Tanui Mara, Daktari Nelson Tanui Mara atakuwa yule amechaguliwa pengine yule atakayekuwa waziri anayesimamia masala ya maji katika kaunti hii ya Nakuru. Nelson anatoka katika eneo bunge la Rongai, na vile vile pia wa pili akiwa Daktari Samuel Mwangi Mwaura. Samuel Mwangi Mwaura alikuwa yule wasifiza mkuu wa matibabu katika serikali ya Kinudi Ambugwa mwaka 2013 hadi 2017, na sasa amepata nafasi ya kuwa waziri wa masala ya afya katika kaunti ya Nakuru. Mwangi Daktari Mwaura anatoka katika eneo bunge la Gilgil. Ule wa tatu ni Stephen Kuria Mwiruri ambaye amechaguliwa kuwa katika wizara ya masala ya trade. Niseme tu kwamba ambaye amechaguliwa kama ambaye alikuwa kama pengine mwakilishi wadi ya biashara katika eneo bunge hili la Nakuru Mashariki, au yeye akitoa Nakuru Mashariki. Watatu ni John Kihagi ambaye alikuwa mbunge wa Naivasha, amepewa jukumu la masala ya mashamba katika kaunti ya Nakuru. Atakuwa waziri wa masala ya mashamba akitoka eneo Kilola Naivasha. Watano ni Leonard Kipkoech Bor ambaye atakayezungumzia masala ya ukulima katika kaunti ya Nakuru, naye akitoka katika eneo la Kuresoi North ambaye ameteuliwa na gavana Susan Kihika. Ule wa sita ni Roslyn Wanjiru Mungai. Roslyn Wanjiru Mungai atakuwa masala ya uajiri katika kaunti ya Nakuru, naye anatoka katika eneo bunge la Bahati. Wa saba ni Josephine Atieno Acheng ambaye amepewa nafasi ya kudumia kama waziri wa masala ya vijana na mchezo katika kaunti ya Nakuru, naye ni kutoka katika eneo bunge la Nakuru Mashariki. Nakuru Mashariki ikimtoa huyo Josephine Atieno. Wanane katika ukurasa huu wa mawaziri katika kaunti ya Nakuru ni mheshimiwa Zipora Wambui. Zipora Wambui anasimamia masala ya elimu katika kaunti ya Nakuru, naye ni kutoka katika eneo bunge la Molo. Na yule wa 9 ni yule kwa jina Steven Iburi Njogu ambaye amepewa wizara ya fedha, atakuwa naye ni kutoka eneo bunge la Njoro. Ule wa kufunga ukurasa katika mawaziri 10 katika kaunti ya Nakuru ni engineer Michael Kamau Karanja ambaye amepewa masala ya miundo msingi katika kaunti hii ya Nakuru, naye ni kutoka katika eneo bunge la Subukia. Kile ambacho tukiangalia tu katika wizara hizi ambazo amechagua ni kwamba cha kuzingatia ni kwamba amezingatia maeneo bunge 11. Kati ya maeneo bunge 11 amepatiana maeneo bunge angalau 10, wote wametoa mwakilishi mmoja atakayekuwa majina hayo 10 yote itakuwa ikipelekwa katika bunge la kaunti ya Nakuru kupewa nafasi wale wakilishi wadi ambao hapo juzi tuliona gavana Susan Kihika akiwazungumzia kwa mara ya kwanza katika bunge lile na kuahidi kwamba atawatolea majina wale ambao anaona kwamba orodha ya majina wale ambao watakuwa wakifanya kama mawaziri katika viwango tofauti. Na kweli leo ametoa orodha hiyo, na ni orodha ambayo itakuwa ikipelekwa katika bunge na pengine kusomwa na kuangaliwa kwa wote, wakipewa tu nafasi ya kuangaliwa pengine iwapo na uwezo na mambo yote yatakuwa akizingatiwa. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia karibu kujua iwapo watapata nafasi hiyo kutoka kwa bunge la Nakuru. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu na kujua pengine 10 hawa wote watapata nafasi au vipi. Lakini hapa awali tumekuwa na taarifa
mataifa ya wale jamii ndogo ndogo zinazoishi katika kaunti ya Nakuru, jamii tofauti, wote wakiomba kwamba pengine hakikisha anapotengeneza wizara yake hii au baraza lake la mawaziri amezingatia wale jamii zote zinazoishi Nakuru. Lakini kufikia sasa tukiangalia, tutakuwa tu wale kuangalia pengine ni lipi ambalo linasema kuhusiana na hili au orodha hii ya majina ambao wametolewa katika nafasi tofauti kutoka kaunti ya Nakuru, na kurejesha kwako mimi Evans Asiba. Asante sana mwenzangu Evans Asiba ukiwa katika kaunti ya Nakuru, wakati ambapo Governor Susan Kihika ametangaza orodha ya baraza lake la mawaziri. Hauna tugutiria mohoro maito na njira nguhi ma ithaa rĩrĩa thaa ithano, no ni gukorwo haha ngai atukinyaniria thaa 7 nigetha nguthomere mohoro maya na njira ndaya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.